Ithuĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ yarĩkia gũtirihwo. Rĩu gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo, reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ma MCA arĩa manyitaga gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi mbaru nĩ maumĩrĩte na kũmũtetera na kũmũgitĩra. Mateteire wa Matangi thutha wa mwahũ ũngĩ wa ma MCA kũheana notithi ya kuga nĩ megũtemania ndereti mbunge-inĩ ya kũhagũra gavana. Marenda atongoria kuma nja ya mbunge ya Kiambu matige kũingĩrĩra na gũthoga ũtongoria wa mawĩra ma mbunge. MCA wa Kameno Peter Mburu arauga kũrĩ na ũtongoria kana atongoria a Kiambu arĩa maragayũkania ma MCA na matanya ma kũhang'ĩra nda ciao, na akauga makũrũgama na kĩhoto na waragania. Mwena-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere Kiambu, MCA aya no maugĩte atĩ no nginyagia mĩtaratara na watho ũrũmĩrĩrwo nĩguo na noguo na megũthiĩ na mbere na gũthũrima nginya ũruti wĩra wa gavana. Koguo rekei tũtige kũnina Kiambu, rekei tũtige kũhũthĩrwo arĩa marahũthĩrwo na njĩre ma MP maitũ, tondũ hwaĩ-inĩ tũrakĩonire ũma atĩ nĩo marenda kũhũthĩra gacigo kanini ka andũ aitũ moke kũharagania Kiambu. Nĩ mararũĩra EPZ, na nĩ wega twarie ũma na kĩhoto atĩ ona tũtanaheana EPZ andũ aitũ, rekei twĩyũrie kana nĩ gũkũgĩa na public participation. Ũhoro ũyũ nĩ wega kũmera mũthenya wa ũmũthĩ ti ũndũ ũratũkenia twĩ county government ya Kiambu, ti ũndũ ũratũkenia tũrĩ athure a Kiambu, na ũhoro ũyũ nĩ wega maũkinyie mũthia na nĩgetha kaunti itũ ya Kiambu tũcokanĩrĩre na nĩgetha tũhote kũruta wĩra wonekane nĩ Kiambu ng'ima. We are suspecting atĩ andũ acio ũraigua makiuga kũu ũguo, atĩ andũ acio ũraigua makiuga kũu ũguo nĩ amwe arĩa marakorwo makĩ influence, nĩo marakorwo makĩrehe mahinya ma kuma na nja makamarehe gũkũ county assembly ya Kiambu. Ithuĩ tũtirĩ na nganja ona hanini atĩ mũndũ ũrĩa ũkũrehe motion ya impeachment ya Kimani wa Matangi ndangĩona namba, tondũ majority of the numbers ciĩ haha ũguo ikiuga gũtirĩ na ũhoro wa impeachment gũkũ Kiambu. Kũrutĩka Kiambu na nĩ wambĩtie kũrutĩka, na nĩ tũĩ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩna nĩ tũkũrutĩra andũ aitũ wĩra. Ona ithuĩ no twathurirwo, na ona ithuĩ nĩ tũramenya twĩna responsibility nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũthurire. Koguo tũtingĩikara haha tũrũgamĩrĩre kana tũcirĩrĩre ũndũ tũrona hatirĩ na ũtheri mbere. Maabitha a ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu maugĩte kũrĩ na wongerereku wa arwaru a mũrimũ wa higo, ũndũ ũrĩa ũratũma ũtungata ũyũ kũgĩa na goro. Kũratuĩka arwaru aingĩ arĩa maroneka na thĩna wa higo marĩ na mĩrimũ ĩngĩ ta ya kũhaica gwa thakame o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa cukari. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Peter Mwangi aratarĩria. Arigitani maugĩte wongerereku wa arwaru a mĩrimũ ya higo ũcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa cukari na kũhaica gwa thakame, ũndũ ũrĩa ũrarĩhwo nĩ andũ aingĩ kwaga kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega. Nimependa chakula ya haraka kama processed food. Unakuta mtu anaingia kwa supermarket, ananunua chips, ananunua sausage, ananunua chakula yote iko processed, ananunua soda, na by the time inafika kwa mwili, na unakuta wagonjwa wetu wana develop magonjwa kama hiyo kisukari na high blood pressure pole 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 pole. By the time wana realize inakuwa imeleta shida ama madhara zaidi katika mili zao. The reason ukoretwo iguru uguo ni tondu wa gukorwo twina arwaru aingi muno a murimu wa pressure na nginya murimu wa diabetes, tondu he murimu ucio wa pressure na diabetes, he murimu wa higo, pressure na diabetes niyo ikoragwo itongoretie gukorwo ikirehe thina wa higo. Mutungati wa arwaru Mary Jebet na ndagĩtarĩ Gĩtau wa Kamau maugĩte ona gũtuĩka ũtungata wa mĩrimũ ya higo nĩ ĩgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩnene, arwaru aingĩ matihotaga kwĩmenya thĩna ũyũ ũtananeneha. It's a silent killer, huwezi kuwa na dalili, but by the time wanafika kwa ile stage ya mwisho, mgonjwa anakuja na kuhema kwa nguvu, unakuta mgonjwa amefura zaidi kwa mwili kwa sababu maji ile ya kawaida ambayo ingetoka kwa njia ya mkojo inakosa njia ya kupitia, unakuta inapita kwa mbafu, ingine unakuta inapita kwa mwili. We create time hanini uka thibitarĩ ukerwo pressure yaku ihana ũũ, cukari waku ũkinyĩte hana, nĩgetha rĩrĩa wĩna thĩna ũcio ũgĩũka tũgakorwo nĩ twaũnyitire tene na tũkahota gũkũrigita o tene nĩgetha tũkagirĩrĩria mĩrimũ ta ĩno ya higo. Mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũikara ũgĩthũrimagwo kaingĩ nĩguo kũrigĩrĩria mathĩna ta maya tene. Marauga kũrĩ na arwaru magĩte na thĩna wa higo thutha wa kwĩrigita na ndawa matathũrimĩtwo. Godfrey Miricho ũrĩa ũrĩ na thĩna ũyũ agĩkĩra hinya mĩario ĩno. Ukiwa umediagnosiwa na ugonjwa wa sukari ama blood pressure, please uhakikishe umefollow up kwa clinics kwetu. Kama hospitali hii Nyahururu tuko na madaktari ambao wanaangalia wagonjwa wetu kila siku kwa clinic. Ta rĩu tũngĩkũhe ũngĩigua nĩ ũraturwo nĩ mũtwe, ũnyue ndawa cia ruo, tuge nĩ wanyua Panadol, mũtwe nĩ wahora. Mũtwe ũcio wahora tondũ nĩ wanyua Panadol, no thĩna ũrĩa ũgũtũmĩte mũtwe ũcio ũgũture ndũnakorwo addressed. Na kunywa anti acid na ingĩ ũraheo cia mbũrũgũtũ, nona ingĩ nĩ ũkũnyua ũgatahĩka. Rĩu nĩcio ciandaire complication. Rĩu niĩ harĩ ni ũrĩa njũĩ, tondũ nĩcio ndatũmĩraga. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno, Peter Mwangi, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Athuri 4,200 nĩo monekanaga na mũrimũ wa kansa ya mũthiori gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka, kũringana na ũthuthuria wa kĩama kĩa arigiti a mĩrimũ na ya njĩra ya mathugumo. Riboti ĩno ĩheanĩtwo hĩndĩ ya ũheani wa macini ya gũthima kansa ya mũthiori thibitarĩ-inĩ wa ũrutani wa Kenyatta. Arigiti kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Kenyatta nĩo mamũkĩrĩte macini ĩyo, makiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria mũrimũ ũcio kũmenyekana tene na ũguo kũrigitwo o narua. In terms of the initiative of Cancer Care Africa, interregional cross-border educational exchange and guided biopsy machine that we're going to be looking at possibly. Also, the office MREC building a AI platform on cancer aspects with partners with Aga Khan. Thank you so much, Dr. Rashid. We are happy this coming when it's Prostate Cancer Awareness Month. It is quite timely that in our country we are receiving one technology of its kind that has never existed here that will improve early detection of prostate cancer and also rule out non-cancerous conditions. As AstraZeneca, a global science led company, we are very proud and honored for this commitment to really lead in partnership with the National Cancer Institute, the Kenya Association of Urological Institutions Surgeons, and also the Kenyatta National Hospital in bringing innovative solutions in terms of how we screen, diagnose, and care for. Nĩ wega mũno, na riboti ĩyo nĩyo gũtũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ kwamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mohoro mau mangĩ no nĩ ũgũkorwo haha, koguo ngwĩnengera Njenga Mwaro nĩgetha acoke anjokerie wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Mĩega mũthenya wa mũthenya nĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo makĩarĩrĩrio, tondũ kuma kĩgerio kĩarĩka gĩa KCPE, gaka nĩ kahinda karĩa tugaga ka irua, na nĩ njũĩ ciũria nyingĩ iria mũgũkorwo mũkĩũria nĩ ũkorwo ĩgĩcokio nĩ mũtaaramu ũrĩa menake wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ, mena mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui, kĩroko gĩkĩ ũhana atĩa? Niĩ horerete, ngahorera nginya borithi kaga wĩra. Nĩguo. Ĩĩ. Ithuĩ na niĩ tũgĩũka rũcinĩ gũkuma na nduma, tũtingĩmenya ũrĩa gũkũhanaga. Thaa ici kũhana atĩa? Nĩ kwega, nĩ kwega. Nĩ gwacicia kidogo. No nĩ kwega. Asante sana. Kũhana- Kĩharo nĩ kũhana gĩaku. wega mũno. Reke ngũnengere mũthĩgi ũcoke ũnjokerie thaa 5. Ĩĩ. Nĩguo. Asanti, asanti, na nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Tagwo Njenga wa Mbui, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Twĩna mũthuri ti Karanja, karibu sana. Asante sana. Pole, ndina maitho makwa mena kĩrĩa kidogo. Megũka wega. Ndikana nĩ kwĩrora nderoreire taarifa moto moto. Gathũkia maitho. Ona mũthenya wa ira, njamba ya wĩra aratirithire e wika, no megũka wega. Megũka. Ĩĩ. Ona nĩ ndona nĩ moka wega, o kahora o Ĩĩ, kahora. O kahora kahora megũthiĩ mokĩte wega biũ. Magĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩngwenda tũcokacokie ciũria tondũ nĩ nyingĩ. Nĩkĩo ndecirie tũkorwo twĩ nawe, tuikare rĩu tũ ciũria ici ciothe rĩ, tũthiĩ tũgĩcokagia, nĩ nyingĩ. Tũgĩcokia. Na irua tirio rĩrĩ. Tirio rĩrĩ haha. Kĩmwana gĩakwa kĩrarĩkirie, nĩ kĩrarĩkirie iti mũthenya wa iyo. Na rĩu gĩkĩrĩ o gacĩra-inĩ kau. Nĩguo. Twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kĩrigĩ, nake aranjĩra ngũgeithie mũno. Nĩguo. Nake kĩ gĩake gĩgaitĩka o kũu. Nĩguo. Ona tuna seminar Saturday harĩa St Peters. Na athuri mararuithĩria hau na makĩhete gĩtĩo gĩa kũnjĩta na tũgakorwo twĩ na semina ya aciari ĩgatũmahe mũtaratara wa irua na tũkĩmere nĩkĩ kĩrabatarĩka, mũndũ arabatara gwĩka atĩa, na nĩtũgũkĩwaria. Ndirĩ ndona mũndũ e excited ũguo gũkorwo nĩ araruithia kĩhĩ gĩake ta Kamau. Ah, Kamau akiri Kamau akiri gĩakenete mũno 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 na anja ngũgeithie. Nĩ wega. Karibu. Asante. Mageithie. Ngeithie mwĩroreri, mwĩroreri ndakũgeithia, ndakũnyita ũgeni mũno show ĩno ya Inooro TV Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria, mũihwa wa Angũi ya mbarĩ ya Mwenda, na marika merĩ marĩa makũraga thĩ kana mawathani ndĩ wa Maina, na nĩ wageithio mũno nĩ Kĩgoci. Twaria nake rũcinĩ. Na akĩnjĩra nĩ mũkenu na nĩ ngagĩkenaga akĩmenya ituĩka rĩrĩ twaragia ũhoro warĩo no tũrathiĩ na mbere o kahora o kahora gũthiĩ na mbere kũrĩthondeka. Na nĩ arauga mũno mwĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Twĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Ndĩ hau kamĩtĩ-inĩ ĩyo na nĩ ngenete mũno nĩ athuri acio kũndĩa na gũkĩnyita guoko tondũ ndakĩmerire niĩ nĩ ngũtongoria Maina. Maina othe tũtikwaga ngoima cia kũhe Mwangi. O mwaki o mwaki. No ndaigua maretia indo nditũ. Nĩ gũkũritũha. Maretia indo nditũ mũno. No twĩ nacio. Nĩ tũkũrũgama tondũ mũthĩgi rĩu nĩ tũrenda mũirũngũ kana Maina. Na ndĩrona Maina ũtegwĩtwo mũirũngũ tondũ nĩ ekũrũnga maũndũ maingĩ mũno marĩa megemaine na mĩgiro, marĩa matũmĩte tũkorwo haha, marĩa matũmĩte Njenga bũrũri ũyũ ũkorwo wĩna gĩthagathago wa Mũgĩkũyũ. Ta rĩu no ngũhe ka overview o kanini. Mbere ya mũthũngũ atumia nĩ magũragwo na arĩa magũragwo marĩ aingĩ to magũragwo ũgũrani wa thugo me mũciĩ. Mũthũngũ agĩũka akĩrehe concept ya holy matrimony, na arehe concept ya holy matrimony kana kuga mbete nĩguo ũhiki ũrĩa wa ma, tũgĩteanĩria ũndũire na tũgĩteanĩria ũgũrani. Namba 3 1928 1929 mumo ũkĩnyuo wa kĩrore tongoretio nĩ mũthũngũ wetagwo Dr. Arthur kũrĩa Toronto, agĩkĩra andũ matige maũndũ matandatũ na out of it tuonete successively atĩ atumia aitũ makĩaga kũgũrwo wega, tũkĩaga irathimo 7 cia ũgũrani. Na nĩ ngũcitarĩria haha irathimo 7 cia ũgũrani iria ciũkaga na njĩra ya ũgũrani. Twate icio rĩ, ti mbara ya wĩyathi, mbara ya wĩyathi rĩ, ti tũ rĩu Kenyatta akĩoya wathani, Mũgĩkũyũ ambie gwĩcokanĩrĩria, Mũgĩkũyũ ti ambie gũthondeka scheme na cooperatives cia mĩgũnda, akĩgũra mĩgũnda nĩgetha ethe ha gũikara maime gĩcagi. Thutha ũcio rĩ, single mothers makĩingĩra, single mothers maingĩra kuma 1970s magĩũka maingĩhĩte, gũkĩambia gũtuĩka atumia arĩa agũre nĩ anini gũkĩra arĩa matarĩ agũre. Gũkĩingĩra ciana rĩu citarĩ na maithe, ũithe ũkĩũra, andũ makĩaga kũrera ciana. Ũithe wora rĩ, 1980s gũka na gũkũ tũciarĩtwo, gũgĩkinya handũ rĩu ona ti ũhoro wa ũithe, nĩ ũhoro wa atĩ arĩa matarĩ agũre kana single mothers nĩ aingĩ gũkĩra atumia arĩa matarĩ agũre na arĩa agũre. Gũgathũka makĩria kuma 90s gũka ũguo gũgathũkĩrĩra mwaka wa 2000. Ciana iria citarĩ na maithe, na ngiuga maithe ndĩrauga atĩ arĩa mamaciarĩte na njĩra ya ũrĩrĩ, ndĩrauga maithe marĩa mangĩmarutĩra magongona kana marĩa mangĩciarwo nĩ ciana icio. Tũgakora twĩna ciana nyingĩ mũno citarĩ na maithe kana citarĩ na ũithe gũkĩra iria ciĩnaguo. So tũkĩaria ũhoro wa LGBT, lesbians na gay, na ciana citũ kũhota gũtaha gĩko gĩkĩ gĩũkĩte spiritually gĩkũyũ-inĩ, matirataha tondũ nĩ mathiĩte rũraya makona lesbians na makona gay. Nĩ mwana ũrereirwo Kĩno, ũrĩa ũgakererwo Mũrang'a, ũrĩa ũgakererwo Nyĩrĩ, akaingĩra thukuru Aingĩra thukuru, mwana ũcio anyitwo nĩ spirit ya lesbianism na gayism, akahota gũtahia gĩko kĩu tondũ ndarĩ protected na njĩra ya magongona. Mwana ũcio nĩ rũciaro rwa andũ arĩa meragwo me mbugi matũ, magaciaraire mathahu. Ũguo mwana ũcio ona atarĩ athiĩ Amerika, aingĩrio gĩko-inĩ kĩu, ndakahota kwĩruta tondũ ndarĩ na ũithe, ndarĩ mũgongoni, ndarĩ na njĩra. Rĩu tũgagĩkaya, tũkanegena, manyuire njohi mũno, andũ nĩ magire kũgũrana, ihiko nĩ ciathirire, maũndũ mothe nĩ mathũkanu tondũ wa kĩndũ kĩmwe tu, nĩ twateire ikinya. So Mũgĩkũyũ wa ũmũthĩ na Mũgĩkũyũ wa ira na Mũgĩkũyũ wa mbere yoka kwa mũthũngũ agakorwo arorete handũ horu. Tũgakĩrũgama igũrũ, tũkerora Mũgĩkũyũ ũyũ, tũkorania atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa Mũgĩkũyũ ũyũ rĩ kĩha? Tũkarora, tũkona mĩgiro nĩ yairigũrirwo, gũtirĩ mĩgiro rĩu. Tũkarora Mũgĩkũyũ ũyũ, tũkona Mũgĩkũyũ nĩ atuĩkire modern, gũtirĩ technology na kĩ. Ũrathi wa mũga wa kĩbirũ cege ũgakiuga, oyai kĩrĩa kĩega, nakĩo kĩrĩa gĩtarĩ kĩega mũtige. Ũhoro wa mũhoere wa Ngai na ũhoro wa ũndũire wanyu. Rĩu tũgakĩũrania atĩrĩrĩ, despite gũkorwo Njenga mĩaka ĩno yothe 180 nĩ tũkoretwo twĩ kanitha-inĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩetha Ngai, nĩ tũkoretwo tũgĩetha ũthingu, nĩ tũkoretwo tũkĩaria cia mĩtugo mĩega, no rũrĩrĩ rĩ rũthiĩte kũ? Nĩkĩ kĩraga? Tũkona kanitha-inĩ nĩ kwega, no hena ka gap keho kandĩkĩtwo nĩ Wangarĩ wa Maathai, ibuku rĩtagwo Unbound. Ka gap keho kanini katangĩhota kũihũrĩrĩrio nĩ ndini. Wĩ mũithĩramu kana wĩ mũkristiano, hena ka gap keho ka ũndũire, ka mĩtugo na mĩikarĩre itũ, gatakahota kũingĩrana o tiga rĩrĩa tũgacokia mĩgiro, tũcokie ũndũire ũyũ, tũcokie magongona na tũcokie rũthiomi. Njenga, ona tiga gũthiĩ kũraya, tũrore rũthiomi. Tũrorete gũtuĩka aciari a mũico ithuĩ arĩa magatonya mbĩrĩra-inĩ na Gĩkũyũ. Andũ nĩ maikie mbugi manjarara. Tũgwĩka atĩa? Tari tuikie mbugi manjarara, nĩ tuĩke ũndũ. Nĩkĩo ndambĩrĩirie Gĩkũyũ Academy. Na ndĩraũria ũguo tondũ wa rĩrĩ, tũgakĩona na niĩ ndihũraga mũndũ ona o wothe, tondũ njĩtĩkĩtie Mũgĩkũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhũra ũrĩa ũngĩ, twagĩrĩirwo tu nĩ kũrũngana. Tũgakora mĩhĩrĩga 9 nĩ wacio mareirwo mahinge, gwata ndai nĩ wacio mareirwo nao mahinge. Andũ aya othe matirahinga kana matirokĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ oru, nĩ Gĩkũyũ marenda gũcokia na nĩ kũnyotera manyoteire ũgĩkũyũ ũyũ ya na kĩrĩra gĩkĩ. No ũgakora among them, gatagatĩ kao, kwĩna andũ wathikĩrĩria mũndũ ũcio, ũndũire ũrĩa arakũhe, wathikĩrĩria mũndũ ũcio, kĩrĩra kĩrĩa enakĩo nĩ kĩogomu. Yo nawe ũikarĩte ũguo ũkarigwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndeto irĩkũ ici arahe. No andũ nĩ anyotu na andũ mena nyota mũnene mũno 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 wa kĩrĩra. Tũgĩka atĩa tũcokanĩrĩre ithuothe, tũcokanĩrĩre ithuothe, tuge ĩno nĩyo ti curriculum, no haha nĩho Twĩna njama ya Ituĩka kana njama ya mũtũrio wa Ituĩka, ĩna andũ othe hau, ĩna andũ othe. Namba 2, nĩgetha tũke na kaũndũ gekũhe Mũgĩkũyũ direction. Namba 2, Njenga, thaa ici andũ nĩ matige kwaria mũno kana nĩ gwata ndaĩ metagwo wĩcarie kana nĩ acio tũraria ũhoro wao. Tũranie atĩrĩrĩ, thaburia rĩrĩa ũgũthambia kana iciko kana thani nĩ irĩ inegene rĩrĩa mũno. Ĩ warĩkia gũcithambia ũciĩkĩre harĩa cikaraga, ona gũtingĩrwo gwĩ thaburia nyũmba ĩyo. Ũgakira ki. Rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ thaburia iraharũkana, nĩ hĩndĩ tũrarũngana, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũngĩrĩria maũndũ, ũrĩa ũtagakorwo akĩaria ma na akĩrũmĩrĩra ma nĩ agatigwo nja. Na andũ matige kũrũa, mũgĩkũyũ atige kũhũra mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ, tũrũngane tu. Ona ũngĩthiĩ wone mũndũ areka igongona ũrĩa gũtagĩrĩire, tiga kũmwĩra tiga kũrĩka, rũgama, oya guoko mũrũnge, handũ ha kũmwĩra tiga, tondũ nĩ kũgeria arageria gwetha kĩhonia. Njega, mũndũ nĩ athire thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ aremwo, mũndũ nĩ athire kanitha-inĩ, mahoya nĩ maremwo, atigĩtie kĩndũ kĩmwe tu, ũndũire wao. Na gwata ndaĩ kana mĩhĩrĩga kenda kũrĩ mateithĩkĩire kuo. Wanyita, kũrĩ manona wega, kũrĩ matonete wega, tondũ thĩinĩ wa magongona, mũrutĩre wa magongona, mwĩkĩre wamo, kĩrĩa kĩrũmagĩrĩrwo nĩ ma. Mũndũ ũyũ ũrahenia andũ nĩgetha etongie na kĩrĩra, mũndũ ũyũ ũrahenia andũ nĩgetha agĩe rĩtwa, mũndũ ũyũ ũtararũgamĩrĩra ma, ĩgemene na magongona, ĩgemene na mwarĩrie, ĩgemene na kĩrĩra, ihinda rĩake nĩ rĩgũkinya mũthia. Jesu oigire atĩrĩrĩ, kwĩ mahunjagia, we nĩ njũĩ nĩ maandĩko macio, nĩ ũndũ wa ngarari, anga ũiru. Aingĩ aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari. Na ngarari. Angĩ wendani. No acio othe gĩkundi kĩu gĩothe, gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩu gĩothe, Jesu areka atĩa? No arahunjio. Rĩu rĩ, Jesu nĩkĩo aramera atĩrĩrĩ, kamũndũ karĩa mũkorire harĩa gakĩruta ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatoĩ kĩra Paũlũ, mũtigakahũre, tondũ karakũmithia ndaimono na rĩtwa rĩa Jesu gato gatoĩ. Kĩama kĩama aramati gwata ndaĩ kana wĩcarie, twĩ hamwe, mĩhĩrĩga kenda kana mathingira na agwa mathingira, tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe, mwarĩrie, mwĩkĩre wa maũndũ nĩguo ũrabatara kũrũngwo, nĩgetha twarũnga rĩ, ũrĩa ũkorwo na kĩũria rĩ, oke atwĩre, tondũ rĩrĩ nĩ woiga mori ĩthiĩ nginya na mahũngũ, na wanjĩra andũ arĩa mori nginya na mahũngũ kwa mũndũ ũikaraga Mathare nyũmba ya rumu ĩmwe, ta rĩu tũrorete irua. Kũringana na mĩgiro, nĩ mũgiro mwana ũruĩte atahonetio ru gũikarĩra gĩtĩ kĩmwe na nyina o kĩrĩa aikaragĩra akĩona mambura. Wathiĩ Mathare, wathiĩ Korogoco, tondũ nĩ mekũruithia o ũguo ũrauga, o gĩtara gĩaku ona kwĩna kĩũngĩ gĩtarĩ gĩtanda gĩake. Mwana ũcio agucagia mattress agakoma sitting room. Mwana ũcio enda mbondeka-inĩ na mwarĩ wa nyina. Mwana ũcio kũrĩ ũngĩ ũkomagĩra gĩtĩ kĩrĩa mamu wao okaga gũikarĩra. Mwana ũcio ona ndarĩ gathũnũ angĩakĩrwo. Ona matirĩ gwa gwaka thũnũ. Matirĩ. Na nĩ gĩkũyũ gitũ. Ona athuri arĩa mararuithia nĩ moĩ kũrĩ andũ mokaga makarehe ciana matirĩ kĩndũ, irua nĩ mbeca cigana, nĩ 10,000, irua nĩ mbeca cigana, 12,000, akarehe mwana akera athuri ndĩna ciringi 3,000, athuri makoiga thai, mwana nĩ arue. Mwana ũcio kamatress karĩa gegũka nĩ karĩa gakomagĩrwo nĩ mwarĩ wa nyina. Nyina ndarĩ na ũhoti wa kũgũra mattress. Nĩ gĩkũyũ gitũ. Mũndũ atahagĩra andũ maĩ, ũngĩ akoragwo akĩrĩmia, ũngĩendagia thwiti, ũngĩendagia kĩ, ndarĩ na ũhoti ona wa kũrĩha irua. Rĩu rĩ, ithuĩ kĩhĩĩ gĩtiarua, mũgiro ũyũ tũkũwĩka atĩa? Mũgiro ũyũ rĩ, tũkũũtwara kũ? Nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, njama ĩno ya Ituĩka kana njama ya mũtũria wa Ituĩka rĩ, kĩrĩa ĩrageria gwĩka nĩkĩ? Nĩ kũhũthĩria mũgĩkũyũ na kũrora maũndũ marĩa mekuo ũmũthĩ marĩa matarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Kwĩna andũ me Saudi Arabia, kwĩna andũ me America, kwĩna andũ me UK. Hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ kĩarĩ gũkũ, ituĩka rĩrĩa rĩrĩga acio me njarĩ, tũgwĩka atĩa? Mbũri cia kĩama rĩ, mekũruta atĩa? Twarĩ nawe haha tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa me America. Ngabũri ona mathĩnjagĩra mbabu amwe. Ĩĩ, mehithĩte mũno. Tondũ kũu watho ũĩ mbũri nĩ pet ta kanyau. Igua makĩnjĩra macirutaga kũrĩa Australia. So in a midst, kana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, nĩgetha mĩgiro ĩrĩa ndĩgatũrĩe rĩ, Mũgĩkũyũ egwĩka atĩa? Njenga, kwĩ mũndũ wĩikaraga Kileleshwa apartment, second floor. Mũtumia niĩ akĩnjĩra, "Niĩ Karanja wa Mwangi ndarĩ mwarimũ, but I'm now retired. Na gwitũ mũthuri wakwa ũyũ ũtarĩ ho na mĩaka 70 kwambata atwarire mori ĩ nginya na mahũngũ, na baba nĩ aigĩte mori yũkage ĩ mori, ndĩkanoke ĩ mbeca." E apartment, mũgũnda wao Nyĩrĩ nĩ mendirie, matirĩ maganjo. Wanyita ũhoro ũcio? Magĩũka gũkũ retirement yake, package na kĩ, agũrire Kĩrĩrĩcua mirioni 7, ka apartment ka three bedroom. Mwarĩ nĩ mũgũre, mokĩte makamenya mũciĩ, makarehe indo iria ingĩ. Mori ĩyo nĩyo okire kũnjũria kĩũria, akĩnjĩra, "Ngwĩka atĩa?" Ngũtwara kũ? Ngũtwara kũ mori? Nĩũrakĩnyona ndĩna mori Kĩrĩrĩcua. Kĩrĩa mahũa kũu. Ngĩmĩtonyia apartment. Kwanja mbere nene kũmĩtonyia hau nĩ thĩna. Mahuti gũtirĩ, nĩ kũmenya nĩ thugume. Aikaraga second floor. Akĩnjĩra, "Ngũtwara kũ mori?" Ngĩmũria, "Mami, ndũrĩ na handũ hena kiugo?" Akĩnjĩra, "Karanja, gwitũ nĩ niĩ ndĩna kĩndũ. Niĩ ũrona hau nĩ niĩ ndĩna kĩndũ." Njenga, tũgwĩka atĩa? Tiga tũgũkĩire maithe, tũgũkĩre ithe ũcio, tũkwĩre rĩu mori ĩno rĩ, baba, ũkwenda twĩke atĩa? Tondũ nĩ mũgiro indo cia mũgambo gũtwarwo ci mbeca. No twĩ haha. Nĩ ithuaya. Ĩni kamũira tũrĩ gaburoti handũ, tũrĩ handũ he gaburoti matũngĩaka kiugo ndirĩ. Ona waka kiugo kĩu rĩ, mori ĩyo ĩkũrĩa kĩ? Ĩkũrorwo nũ? Nũ ũkũrĩithia? Njenga kĩnjĩra, niĩ na mwarehe mori ĩyo thutha wa thikũ icio nĩ ngũmĩanĩrĩra. Nĩ ĩyo nĩ ũgwĩtanĩra. Nĩ ngwendia. Nĩ ngũmĩendia. So twakiuga tũrore tu, tutige kũritũhĩra andũ, tondũ mũndũ ũcio angĩtwarĩrwo mori ĩyo, ona ti kĩrathimo angĩkĩheana rĩu, nĩ kĩrumi, tondũ rĩrĩ atakĩrĩ mũkenu. Nĩgetha njama ĩno ya mũtũrio wa Ituĩka ĩrĩa ĩgacoka gũikara thĩ ĩthondeke rĩu njama ya Ituĩka, maũndũ macio mothe marorwo, ũhoro wa ũgũrani, ũhoro wa mĩgũnda. Ta rĩu reke ngwĩre kaũndũ, Njenga. Ũngĩthiĩ kwa lands, kũiyũrĩte makĩci ma mĩgũnda. Na nĩ ũĩ nĩ mũgiro Mũgĩkũyũ gũcirĩra mũgũnda wa igai. Na nĩmo macio rĩu macira maingĩ mũno. Na mararehe cancer, ngoro kũneneha, mathĩna ma ngoro, andũ kwĩita kana kũragĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio, tondũ nĩ mwarũgama na mbaũ-inĩ, mwacirĩra maitũ tĩri, mwacirĩra maitũ tĩri. He mũgiro wa mĩndĩ na mĩndĩ, ta ũrĩa wakuga ndũkanathengie itoka. Thoguo na hũra itoka na thenge, ndũngĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjia itoka icio. Baba wanyu ndanandĩka will. Nĩ woka wera sister ciaku, mũgũnda ũyũ nĩ wa ndĩra kana nĩ wa ndĩba, mũtiagĩrĩirwo nĩ kũgaya. Nĩ kitu curu ta gũkũ njĩra yakwa rĩ kwa mbarĩ yanyu, ona tũngĩikarire tĩri wao. Ĩĩ. Bathe Mbarĩ ya Gĩcheha rĩ, nona kũrĩa gwa Kamotho gĩticurue kĩu gĩothe wambata ũguo kũu kwarĩ gwitũ. Mũthũngũ agĩkua. Mũthũngũ nake agĩũka agĩthiĩ nakuo. Rĩu rĩ, twacirĩra tĩri era airĩtu anyu na mũmenye baba nĩ augĩte, mami nĩ augĩte, mũgũnda watigĩirwo nĩ ithe, ũguo mũtingĩgaya kũndũ kũrĩkũ. We ũhikĩte ndũngĩgaya gũkũ, ũrĩa ũkũgaya gũkũ no ngo ũrĩa ũgũtuĩka kĩhĩĩ kĩa mũciĩ, ti mũgũre kana ti mũhiku kana ti mũracĩrie, na ciana icio ciake rĩ ũciciare na mbũri nĩgetha cicoke mũciĩ. Wamera ũguo rĩ, makauga katiba ĩkuo, kuna katiba, sheria imekubali. Ndikunda andũ makuĩte ũguo na raini, tondũ aciari ao nĩ makuire magĩthoma magĩtuĩka mawakiri, amwe nĩ mandagĩtarĩ, angĩ nĩ ogĩ, matwarĩte aciari igoti-inĩ, matwarĩte mamawe igoti-inĩ, makiuga mũgũnda wagu nĩ kũgaywo equally, na nĩ mũgũnda wa generation ta icio ta inya. Guka agĩtiga ithe wa guka agĩtiga ĩtigĩra guka, guka agĩtigĩra baba ũguo, na guka ũcio tũtiũĩ kana atigĩrwo nĩ ũcio ũngĩ, nĩ harĩa marakinya kũmenya. Na ndakwĩra me igoti-inĩ hau he gĩkuũ, andũ aitũ nĩ makuire mũno. Tũthikire andũ a mĩaka 40 50 ona kĩanda. Tũgwĩka atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Tũgũcoka atĩa? Njega niĩ tũgĩkũra niĩ personally tuoĩ mũrimũ wa cukari nĩ mũrimũ wa itonga. Nĩguo gwitũ kwarĩ. Ona ndũngĩaiguire cukari. Mũrimũ wa cukari tu ndũkĩrĩ wa itonga. Tũgagĩciria nĩ lifestyle, na itonga nĩcio irakĩrĩa ngorono na igakĩnyua cukari. Na tũgatua matua tũkoiga, itonga nĩcio irwaraga cukari. No niĩ ndarora na ritho rĩa ũndũire witũ, ngona atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cukari, pressure, mũgongo, magũrũ, na ũhoro wa gĩthũri kũhũma nĩ ũgũrani. Na tondũ itonga nĩ ciatete ũgũrani tene, tondũ nĩo mathomete, nĩo marĩ kanitha-inĩ harĩa mbere, nĩo mateire ũndũire, makĩamba makĩrwara. Rĩu twateire ithuothe cukari na pressure ũiyũrĩte gũkũ, nginya ũngĩũria mũndũ ũhoro wa cukari akwĩra no ũkarwara. Nĩ ihinda ũkiũkinyia mĩaka 60 rĩ, nĩ ũgakorwo naguo. Rĩu ũrarorwo nĩ ciana. Ngacoka thutha hanini ngenjera kĩrĩra, mũthiũrũrũkano wa njata ĩgwĩtwo Kĩahũ na Njathi, Series A, Series B, cioyaga mĩaka mĩrongo ĩyo 50, na icoraga kanyamũ karĩa twĩtaga infinity, thiaga ũguo orbit. Hĩndĩ ĩrĩa wakinyia mĩaka 50 ũtarĩhĩte mathirĩ ma ngomi, ngomi nĩ ciarahũkaga. Magoka kwĩĩkĩria. Ĩni katarĩ kĩo Gĩkũyũ gĩekaga Jubilee ĩno ĩtagwo Jubilee ũmũthĩ, thikũ icio gũtirĩ kũruta wĩra. Thutha wa mĩaka 50 ĩyo tũmĩtaga Jubilee ũmũthĩ, no after 50 years Agĩkũyũ thikũ 3 matiarutaga wĩra, makohanĩra mathirĩ, tondũ ngomi nĩ ciramenyeka rĩu nĩ cikwarahũka, ciambĩrĩrie gwĩtia ũguo. Mũndũ agĩũka gũkinyia 50, hau nĩho mathĩna mambagia, o magũrũ makwa ndihotaga gũthiĩ. Na reke ngwĩre, mũtumia wothe ũtarĩ mũgũre wega, no akorwe mũgũre no kwĩna ndigĩrĩri, arĩkagĩria ona ingĩ marĩkagĩria me bedridden, no nginya agĩe ruo mĩaka ta 10 ya mũtũrĩre wake na 12 ya mũtũrĩre wake yoka gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, either akorwe bedridden, ndekũhota gũthiĩ, magũrũ, mũgongo, pressure. Na no ĩngwĩre kũringana na Gĩkũyũ, niĩ tondũ nĩ njĩkĩte magongona nĩ ndĩmoĩ rĩ, mũndũ wĩna thĩna wa ũgũrani angĩrũnga ũgũrani ũmwĩkĩre igongona rĩ, ararĩ na pressure ndũgũkĩmwĩra atige kũnyua ndawa, arĩ na cukari ndũkũmwĩra ndagakĩnyue ndawa, no ndagiagwo nĩcio, ndũkaigue wondi, ndũkamũigua. Na nĩ kũrĩ angĩ kwanja rĩu mamenya me thutha mũno, ona ĩthiraga. So tukiaria ũhoro wa magongona maya rĩ, tũtiaria ũhoro wa magongona maya tondũ tũtimoĩ, tũtiaria ũhoro wa magongona tutonete results, tuonete results ũguo na maitho, ũguo na maitho ũguo. Wona gwata ndaĩ, wona andũ acio wagweta makĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ na gũkagĩa inegene inene na gũgatuĩka bũrũri mũgima rĩu nĩ wagagaya. Ndũragagaya tondũ andũ mationete wega. Ũragagaya tondũ he mũndũ wonete wega. Ona ĩkorwo kũrĩ ona handũ megũbatara kũrũngwo na kũrĩ ona handũ megũbatara tũikare thĩ tũrĩ athuri tũranie nĩ mwĩkaga ũna nĩ mwĩkaga ũna haha mwĩkaga ũũ nĩkĩ rũngai kĩama kĩama na wĩcarie mageithanie kĩama kĩama na athuri aramati mageithanie twĩrane gũtirĩ mbara wanyua gũtirĩ mbara haha nĩ mwatũrũnga na ithuĩ nĩtwamwĩra to ta rĩu rĩ nĩgetha ituĩka rĩrĩ rĩũke rĩ no nginya tũrore ũhoro wa magongona na mũgongoni wa ũmũthĩ na mũgongoni wa mbere ya gũka kwa mũthũngũ mĩtĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga na gacĩra karĩa kageragwo nĩgetha kũgĩe na ũiguanĩri wa kĩama kĩama mĩhĩrĩga kenda kana gwata ndaĩ Kikuyu Council of Elders KCE wanyita aramati na arĩa angĩ othe mekuo ona Gikuyu Academy ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Karanja wa Mwangi onayo na mũndũ wothe ũraria kĩrĩra na hau nĩgetha Njenga we wĩ mũgĩkũyũ rĩ ũkĩrũgama ũguo nĩ ũramenya gacĩra karĩa karagerwo ta rĩu tũrorete irua kwĩna marua ma organizĩtwo nĩ kĩama kĩama kũrĩ marua ma Kikuyu Council of Elders kwĩna marua ma organizĩtwo athuri acio rĩ mena gacĩra mageraga ona aramati mena irua mangĩikara thĩ rĩ no moranie atĩrĩrĩ inyuĩ aramati irua rĩanyu mwĩkaga atĩa inyuĩ Kikuyu Council irua rĩanyu mwĩkaga atĩa nĩgetha ndeka ya mũthia gwakorwo na irua rĩna protocol ĩmwe kĩrĩra kĩrũngĩrĩru kĩrĩra kĩraiguo ciana citũ ihonoke tondũ rĩu kũrĩ mũndũ mũthĩ ũyũ kanitha nĩ ciorganizĩte marua kanitha mekuo mũno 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 kanitha nĩ ciorganizĩte macukuru nĩ maorganizĩte marua athuri nao nĩ wacio thibitarĩ nĩ ciorganizĩte marua ndĩronire gakiriniki kehau gaitũ kandĩkĩte irua nĩ ciringi 3,000 nĩ kiriniki andũ matware ciana hau nĩ ũndũ wa raithi kana hihi harĩa mũndũ angĩhota ũcio nĩ ndagĩtarĩ no probably ndoĩ ũhoro wa irua egwĩta ndagĩtarĩ mwenzake probably mũmbaruya kana mũnjaruo wĩtagwo Dr. Wino nĩ surgeon na ĩno nĩ minor kũrua njigua ĩgĩtwo minor surgery. Minor surgery. So ona nurse mũhĩgĩrĩru no aruithie mwana wanyita ũhoro ũcio rĩu rĩ ciana ici ciaruo ũguo rĩ irua rĩaga gũtuo ithaga nĩkĩ nĩ arĩkirie 8 PCA ka organize marua gathoreki kũrĩa kũngĩ kũrĩa ciothe andũ acio mara organize marua rĩ nĩ moĩ kũrua nĩ kĩ gĩkũyũ-inĩ that's the most point kũrua nĩ kũgema kũrua nĩ gũtinio ngothi kũrua nĩ kĩ na nĩ mwarĩrie irua haha na kĩgoci na mũndũ ũgwĩtwo Ngamini Mbote amũthikagĩrĩria mũno mũno ndikwenda gũtinda ngĩcokera ũrĩa mararagia no ngwenda atĩrĩrĩ we wauga nĩ ũkũruithia ihĩĩ cia Agĩkũyũ niĩ icio ingĩ ndirĩ na thĩna nacio icio ingĩ ndirĩ na thĩna nacio no we wauga nĩ ũkũruithia ihĩĩ cia Agĩkũyũ nĩ ũramenya nĩkĩ ũreka kaĩ Kamau akĩrigia gĩkena kĩhĩĩ nĩ kĩrarua arakena nĩkĩ kenete akĩoya mũthuri njũĩ mũkenu ira nĩ mũrata wakwa ndĩ mũĩ no kĩrĩa tũkwaria wajita mweri inya ndĩna seminar harĩa St Peters tũragia ũhoro ũyũ ira twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui Kinyanjui nĩ brother ya Muigai na ageithĩke mũno ageithĩke mũno harĩa mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kariuki wa Mbathi acio nĩ amwe arĩa tũkoragwo nao magongona-inĩ na ũngĩ ũrokire wĩtagwo Mũciri wa Mbuthia na Mbuthia ndĩrakũmĩrora nyone kana nĩ ngomi citũ cindũmĩire Mbuthia no nĩ warari na gwitũ nĩ Mũrang'a ngauga atĩrĩrĩ tũragia nao hwaĩ ngamoria na tũkaria twĩ handũ tũrarĩ mathaga marĩa mũgĩkũyũ atigĩirio kĩrĩa kĩngĩtũma ũmenye mũndũ nĩ mũgĩkũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ irua ũgĩkora mũndũ ũtarĩ mũruu Njenga wa rika rĩaku na araria gĩkũyũ nĩ ũkwĩyũria ciũria ona nĩ ũgwĩta mũgogoteni hau hau ona mũrata na ndimenyaga nĩkĩ nĩ mũgogoteni ũhũthĩkaga ona wĩna ngari ũngĩtigaga hau nĩguo wonanio mũthenya barigici na gũgacanganwo gũcanganagwo nĩ andũ othe Mũgĩkũyũ aiguĩkĩte nĩ kuoneka mũgĩkũyũ wa mĩaka 45 na ti mwĩke atĩ nĩ mbui yugagwo nĩ aka. Uka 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 aka makaruta mbia mũndũ ũcio athiĩ athondekwo. Ũguo irua nĩ rĩtũmaga mũndũ amenyeke nĩ mũgĩkũyũ. Ũgũrani. Ũngĩthiĩ America, Australia, ta kũndũ kwĩna mũrata wakwa kũndũ gwĩtagwo Adelaide. Ũikarĩte ũguo nyũmba-inĩ yaku na nĩ hĩndĩ ũrakinyire, wone atumia na marigũ, wone mũratina, wone athuri mekĩrĩte mathaga maitũ. Nĩ ũkũingĩra. Nĩ ũkũmenya hau he ũndũ. Nĩ ũkũmenya he mũgĩkũyũ. Nĩwanyita? Very true. So ona ũtamũĩ, ona mũndũ ũcio ndũmũĩ, we nĩ hĩndĩ wakinyire Australia, nĩ hĩndĩ waheirwo kanyũmba nĩ UN ĩrĩa ĩrakũheire wĩra, na nĩ hĩndĩ waingĩra wĩ hau nja haku loni-inĩ kana kanyeki-inĩ, wone marigũ, wone mũratina, wone kĩondo. Ndakwa nĩ ũkũingĩra kũu. Waingĩra kũu rĩ, waingĩra nĩkĩ? Nĩ ũrĩa wona. Nĩ mathaga maitũ. Tondũ korwo ndũnona ũguo, ndũngĩmenya kana nĩ andũ anyu. No wona irigũ, no wone atumia makiuga hoti, maugaga hoti karibu. Hoti karibu. Ũkamenya, mũndũ nĩ witũ ũyũ. Ona ngo wĩ Pennsylvania, kũndũ kwĩna mũrata wakwa wĩtagwo Mbadĩ Ngigĩ. Nĩathondekete app ya Ũgĩkũyũ ĩtagwo Ũndũire Witũ. Tondũ ũngĩ download WhatsApp. Nĩtũraragia nake, nĩamĩthondekire. Rĩu ũngĩingĩra Ũndũire Witũ app ĩyo, nĩkuo tũraragia maũndũ ma Ũgĩkũyũ. E Pennsylvania, angĩona ũguo, nake agatonya na rũhĩa. We ũngĩona ndaingĩra gwaku na rũhĩa, ũkamenya. Nĩ wamenya kana Direct. ũrĩa arauga. Nĩguo. Direct. Mau nĩ mathaga maitũ. Gĩa gatatũ nĩ rũthiomi. Ũngĩigua mũndũ auga wĩ mwega kana thayũ, kwerwo atĩa, kiugo kĩu tu gĩtũmaga ũrũgame. Rĩu rĩ, Mũgĩkũyũ arorete kũninĩrwo indo icio ithatũ. Wa mbere, tũtigĩire irua. Na irua rĩrĩ rĩtirĩ nongorio. Tondũ nongorio rĩ, mũndũ e kanitha, mũndũ ndararuĩra gwa athuri. Gũtinatũrwo mũtaratara wa thikũ ici 9. Gũtinahakwo ũkũyũ, gũtirĩ nginya mũnagatho. Gũtirĩ magongona marĩa ma mũnagatho ma mambura nĩ ũndũ wa gũciara ihĩĩ. Mwana ũyũ aingĩ. Na nĩkĩo ndĩrathaitha andũ, twarai ciana kũrĩ athuri. Tondũ mwana ũcio hena gacĩra ekũgererio. Mũnagatho, mĩhĩtwa, nongorio, thenge, ngoima, iria ciothe cigũthĩnjwo na mũtaratara ũcio wothe kuma kĩambĩrĩria matathiĩte itĩri o nginya makarĩkia. Ũguo we watwara mwana kanitha-inĩ irua, ndarĩ na nongorio icio. Icio nĩ ciamba cia mweherera. Cia mweherera. Namba 2, ũgũrani ũyũ nĩ wathirire Njenga. Niĩ rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi rĩ, ndarĩ thirĩ. Angĩgoka gũkũ ndakanorio Angĩgoka ũndũ gũkũ mũũru. ndakanorio kĩũria. Nĩwe wandĩhĩra thibitarĩ, na nĩwe wandora mena mũirĩtu wakwa. Angĩgetio kĩndũ nĩ mahĩtia. Gũkũ gũtirĩ thirĩ wa Njenga. Koguo no oya mũirĩtu wene. Nĩwoya. Na ndũnamũgũra. Ndũnamũgũra. Nĩwakĩra nyina nyũmba. Nyina nĩauga rĩu nyũmba ĩyo nĩyo rũracio. Rũracio rũrĩagwo nĩ andũ ana. Mamawe wa mwana ũyũ, mũgendi wa baba, nyina na ithe wa mwana na mũhĩrĩga. Rĩu mũtumia ũyũ auga gũtirĩ thirĩ rĩ, arĩa anyua njohi na arĩa indo ciothe nginya cia mũhĩrĩga. We wika. E wika ng'a. Ona kũrĩ andũ marendia irĩtu me wika. Acio ũrĩa wa thutha nĩ ũguo. Athuri mũndũ ararĩa karĩa nginya indo cia mũgambo cia mũka. Itangi rĩa maĩ, mũrigo wa ngũ na mũkwa waguo. Kabuti ka mũthee. Kabuti ka mũthee nĩ gake nĩ sawa. Rĩu nĩguo nĩ arĩa nginya mũrigo wa ngũ. Mũtumia mwana akendio na mũtumia ndarĩ kĩndũ ekũhutia. Ngoma ciake ikambũrũrũka. Ngoma ciake igokĩra. Koria mũthuri ũyũ we nginya macuka tondũ nĩ matuo mbia. Ũnyue njohi no no ũrĩe nginya cia macuka. Nginya macuka. Nginya macuka. Macuka nĩ 5,000. Ciaingĩra moko-inĩ ma mũthuri ũcio ũguo, reke ngwĩre Njenga, itingiuma. Nake ngoma ciake ikambũrũrũka. Na ndĩrakwĩra maũndũ nyonaga. Kĩndũ gĩa gatatũ njenga nĩ rũthiomi. Rora ciana citũ. Ciana citũ ithuĩ itirahota kwaria Gĩkũyũ. Twakĩrina rũthiomi rĩ, marua maya matirĩ na ũgorio rĩ, no ta gũthiĩ tu maina surgery na kũinũka rĩ. Twanina magongona rĩ, Mũgĩkũyũ nũ? So 2050 rĩ, Mũgĩkũyũ ũgakorwo kuo agakorwo Mũgĩkũyũ. Nĩ tũkũingĩra hau hakũrania Mũgĩkũyũ Na ũyũ rĩ. Ndũme ndũmĩrĩri cia macakaya kwĩ mũini ũyũ ũrathikwo ũmũthĩ, ndiũĩ kana gũthikwo ũmũthĩ, gwĩtwo Mũhĩko Nebster. Ĩĩ. Ĩĩ. Twanaikarania nake ũguo tũikarĩte, aroma makwega kuraga. Pole, pole. Wĩiti wa thakame nĩ tũkũingĩrĩra hau mũno. Nĩ tũkũrania haha naho hathiaga atĩa. He mũthuri ũgũkorwo nĩ ti mũthuri mwana, he mũndũ ũgũkorwo ũgĩthikwo na hau wa Ngigĩ. Okay. Arathecirwo kahiũ ka mũmero nĩ brother yake. Wĩiti ũyũ wa thakame. Yes. Ũtũkoretwo twĩ naguo mũingĩ mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ. No haha he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ. Are we supposed to take my uncle to court after taking all our land? Tunazikwa Lang'ata, tũrathikwo Lang'ata na tũburi-inĩ tondũ uncle itũ nake nĩ oire mũgũnda wothe agĩthiĩ naguo. Karanja nake uga atĩrĩrĩ, nĩ mũgiro Gũthiĩ gũcirĩra. Gũcirĩra mũgũnda ũtarĩ waku. Kwanja ona wa igai. Niĩ ũrĩa ingĩmera rĩ, Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, wanathiĩ cira-inĩ wa tĩri, cimba mbĩrĩra mĩena yerĩ, nĩ matigane naguo. Nĩ mathikwo Lang'ata nĩ sawa. Mwene mũgũnda nĩ egũkinya handũ nĩ egũkĩra. Na ciana ici cia mama ũyũ na mama ũyũ agacokia mũgũnda ũcio akĩendaga kana atekwenda. Tondũ megũthikwo ona nyũmba no ĩthire. Guokire gwakwa mũtumia 2017. Kĩnjĩra mũgũnda nĩ muoe na rĩu niĩ Karanja mũrũ wa maitũ nĩ ngũthiĩ mũtwara igoti-inĩ tondũ rĩrĩ niĩ ndĩna gwakwa no rĩu rĩ aya angĩ aitũ rĩ matirĩ na ha gwaka na mũrũ wa maitũ rĩ nĩ oire mũgũnda witũ wothe wa baba. Twathiĩ kũrora search rĩ twakorire mũgũnda nĩwe woete. Tũgwĩka atĩa? Ngĩmera mũgũnda akĩrĩ wa baba wanyu atakĩrĩ wanyu. Harĩa mũndũ araikara ikare, baba wanyu nĩ ekwambata, nĩ egũkĩra na nĩ egwĩtia mũgũnda. Agĩthiĩ kwĩ mũthuri ũngĩ mũheani wa kĩrĩra itekwenda kũgweta. Agĩthiĩ akĩmwĩra tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩwe mũtwarĩte igoti-rĩ, no mũthiĩ igoti-inĩ. Tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra indo cia baba wanyu cithiĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra mũrũ wa nyũkwa ũyũ mũnini age ha gwaka tondũ ũcio nĩ oire mũgũnda. Na abĩkĩte documents ciothe. Nginya aira makauga baba wao nĩ akuire, anga nĩ atigire amwĩka atĩa. Agĩcoka gwakwa obici. Ngĩmwĩra niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, wona wathiĩ gũcirĩra tĩri ũcio, nĩ waũra mũgiro wa maitũ tĩri. Ngai nĩwe mũheani, hoyai Ngai. Hoyai kĩ? Ngai. Na ĩkorwo Ngai nĩwe ũgayaga, ona niĩ gwitũ gũtikĩrĩ mũgũnda wa kũgaya. Tũrerirwo gaburoti ga 40 by 80 nĩ maitũ witũ. No mũndũ nĩ agĩte mĩaramano, akaumĩra na kũu nja, akahota kwĩrĩhĩra nyũmba, kana akahota kwĩyethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tigana maũndũ maingĩ. Mũtumia ũcio rĩ, ndamwĩra niĩ cancer, cancer nĩ ĩgũka, cancer. Na mũgũnda ũragaga andũ thutha wa mbura mũgwa. Kana ĩtarĩkĩtie mbura mũgwanja. Mĩaka ĩtatũ na kĩ? Na nuthu. Ũguo kũndũ kũrakuo mwaka. After mĩaka ĩrĩ gũgakuo. After ĩngĩ ĩrĩ gũgakuo. After ĩngĩ ĩrĩ gũgakuo. After ĩngĩ ĩtatũ gũgakuo. Na marakua, aingĩ makuaga nĩ cancer. Kana mũrimũ wa ngoro, kana kũragĩrwo hau. Ta acio marathecana na tũhiũ. Mũtumia ũcio rĩrĩa athire cira-inĩ Njenga rĩ, brother yake ũcio woete mũgũnda agĩkua. Mwana wa brother yake ũcio woete mũgũnda ũrĩa atuĩte ithe agĩkua. Ndĩraria ũhoro wa 2021 nĩguo cira watuirwo, magĩtuĩka magayane equally. Mũtumia ũcio arokire gwakwa obici ena cancer stage 3. Ductal carcinoma. Ndamwĩra nĩwona rĩu niĩ ndagũkanĩtie ũhoro ũyũ na niĩ ndakwĩrĩte kũringana na ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ maithe. Tigana na macira maya. Tiga ndũgathiĩ igoti-inĩ. Kanja ũrenda kũnjĩra mũndũ ũke athigithe indo cia thoguo, athigithe hau indo cia mũthee? Tigana nacio. Njage kũmũteng'eria. Reke oe baba wanyu akĩrĩ mũndũ karĩ ũ, baba wanyu akĩrĩ mwĩrĩ mwathikire kĩrĩ muoyo. Nikĩo tũraugire mũndũ akĩaria ũhoro wa ngomi na mathirĩ ma ngomi, mũndũ akiuga ndarĩ mathirĩ ma ngomi, amenye ũrĩa araria, tondũ we no ũkorwo ũraria tondũ nĩ warathimirwo na wĩ kĩrathimo-inĩ kĩa maithe manyu. He mũndũ ũngĩ wĩ mũgiro-inĩ, wĩ kĩrumi-inĩ kĩa maithe. Tiga kwenda kwaria tarĩ we mwene thĩ ũkiugaga gũtirĩ ngomi, anga ngomi icio, anga macaitani ciathiĩ ciaikũrũkia. Gĩkũyũ-inĩ kiugaga mũndũ ndonagwo na gũtirĩ mũndũ ũthiraga. Tũkĩaria maũndũ maya tũtirĩ ciana, tũkĩaria maũndũ maya twanaruona, na tũkĩra mũndũ atĩ ngomi ĩrĩa nĩ ĩgokĩra, mĩgendere ya ngomi nĩ tũmĩũĩ, tondũ Njenga wa Mbũi kĩrĩa tũgathika kĩ haha rĩ, ĩ tondũ tũkĩruta mwĩrĩ mocarĩ tũkona gĩkĩ tũrona. Njenga wa Mbũi nũ? Tondũ Njenga wa Mbũi nĩ gĩkĩ ndĩrona rĩ, gũkiuga ndamũthika rĩ, ona mĩgiro ĩrĩa augĩte kana mĩgambo rĩ, Nĩ orĩra. ndĩna bata. No ũngĩra kĩhĩ gĩaku ndũkaneke ũũ, ndũkaneke ũũ, we nĩwe warahũka. Mũndũ ahũragwo nĩ ngomi ciao. Nĩ wathi waiya, nĩ wambia kũiya, nĩ wambia gwĩka andũ ũru, noguo tiguo Wambũi oigĩte, ona Wambũi e kaburi, nĩ akarahũka na nĩ agakũringa. Mũgũnda baba wanyu arĩ na ĩka 30, mũrũ wa nyũkwa nĩ agũtunya, tigana nacio. Karĩ kĩ ũngĩka ũtarĩ nacio? Indo ici rĩ, nũ ũheanaga? Ti Ngai? Nĩ Ngai. Kaĩ we ũrĩa mwarirwo nĩ Wambũi karĩ guo gũkĩrĩ ũmũthĩ? Ithe nduonete kĩndũ gĩaku? Rĩu gĩkĩ nĩkĩo mũkũragania na your sisters? Gĩkĩ Wambũi atiga? Kũmera nĩguo mũrenda ĩ, thiĩi. No nĩ ũndũ wa kwenda atĩ kwaga gũthigithwo, kwenda kũmonia atĩ nĩ niĩ ndaugĩte, baba nĩ augĩte, njeme atĩ ĩka ĩmwe hau ĩrathiĩ mirioni 4, ndĩna ĩka ciakwa 10, icio nĩ mirioni 40, mwarĩ wa maitũ ndangĩ, ũgũthiĩ mbĩrĩra-inĩ na mirioni 40. Nĩ ũgũciona. Ũcio ithe ndaronire mũgũnda nĩ na cancer stage 3 ĩkũmũteithia nake. Na cancer ya maithe nĩ njũru mũno. Ũkũigua gathundo, gathundo mĩeri 2, weterere mĩeri 2, mĩeri 2. He, ũigue gathundo gaka nĩ gathire mũno na ndũrarĩ handũ. Ũgĩthiĩ gũthimwo, twĩke biopsy. Biopsy ĩgĩũka, ĩ stage. Ũkaigua cancer ĩno kaĩ kũra narua atĩa? Tondũ hatirakĩrĩ gathundo kau mĩeri 6 mĩthiru. Mwaka hatirarĩ. No goka gathiĩte gatuĩkĩte kĩndũ kĩũru tondũ nĩ maithe. Nĩ kũrĩ ndwari cia maithe. Ngomi icio, ngomi icio twaragia ũhoro wacio. Njenga wa Mbũi twathika kĩmwĩrĩ gĩkĩ ndũgathira, wĩ kũndũ ũkaigwo nĩ Ngai na nĩ ũkaroraga ciana ciaku ũguo, ũrĩa wauma reri-inĩ ĩrĩa wamuonirie ũkamũringa. Na thĩna nĩ mũũru tondũ gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, nao arĩa marĩ ũkiri-inĩ nao arĩa marĩ mbĩrĩra nĩ akĩũnũhu. Tondũ mũciĩ waku no ũthire na ũmerere ũthirwo. Tondũ ngomi itiaragia, matiriũkĩra mbĩrĩra-inĩ moke marie, maragia na ciĩko, ndirũ, kũrwara. Rĩu rĩrĩa warwara mũno, rĩrĩa wona gacĩra gaka ũkamenya nĩ ngomi iraria, rĩrĩa mwana anyua njohi akoma mũtaro. Ta rĩu tondũ nĩ njũkaga gũkũ show rĩ, ũgĩkaigua ndĩranyua njohi ngakoma mũtaro Njenga rĩ, na thaa ici niĩ ndoka haha ndinyuĩte njohi rĩ, no Karanja ũrĩa rĩ, warera mwana wega, arĩkia form 4, athiĩ university kwanja America, no agĩcoka gũkũ rĩ, anyua njohi akoma mũtaro. Nĩkĩ kĩamũtonyire? Kwathiĩ atĩa? Nĩkĩ? Kaciari matangĩyũria ũguo atĩ mwana ũrĩa wĩtagwo Mwangi, Mwangi witũ nĩ mũrebi ndarĩ mũka, Mwangi wa mama nĩ mũrebi ndarĩ mũka, Mwangi wa tata nĩ mũrebi ndarĩ mũka. Mũtikĩrore rĩtwa rĩrĩ Mwangi na gwĩkwo magongona. Tondũ na mũndũ ũrĩa wĩ rehab, ũrĩa ũnyuĩte njohi ĩkamũkĩra akaga temperance kana kũigananĩria maũndũ, tũmĩtaga balance in energies, both positive and negative. No nginya find balance in life. A of balance. Ndero Njenga wa Mbũi ikĩria. Aigua ndĩrorio njega wamũinĩ gũikĩria kana ũkwenda tũthiĩ tũthiange ũguo na niĩ ngauga reke tũikĩrie no ateithia mũndũ mũno ũgwĩtwo Eddie Kara arauga nũ ũcio ũkũrĩtie ũhoro wa mamawe nĩ oete mũgũnda na nginya agatwara title akauga the title now is in his name. I think I will leave it but shingo upande nĩamĩtige tu mũkawa wa mama werĩ na ndĩrenda Eddie Kahara oke gwakwa ofici to observe mĩaka 3.5 kana mbura 7 kuma ũmũthĩ marĩa megũkora mamawe kũu nĩ gũgũthikanwo. Sawa, tũgĩcokereria rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Thai athuri, niĩ hikĩtie kĩhinganda mũciĩ wa airĩtu 7, nyina ndarĩ aracĩrio ona airĩtu acio angĩ matirĩ maracĩrio, njĩke atĩa nĩguo ndacĩrie mũtumia wakwa? Nĩ tũgũcokia tabarĩra. Umesikia about Jipange na Viusasa? Nimeisikia. Umeisikia? Nimeisikia. Viusasa? Niko nayo. Umejipanga? Nimejipanga. We ni show gani wewe ni yako favorite hapo? Mi upenda sana kuwatch Beki. Beki? Yeah. Kabla wao wengine wakuwa wameiwatch, mi wanga nisha watch na Viusasa. Watch, eh? Yeah. So kula lunch mtu yangu. Asante sana kwa Viusasa. Kabisa, kabisa. Zidi kujipanga, participate in the draw. And you never know, maybe unaweza shinda mita 3 at the end of the draw. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Wĩ hau, wĩna kĩa ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe, thiĩ gwa Promito, ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka, kana nĩ ya bedroom 1, bedroom 2 ona kana bedroom 4. Mutare mathabu nao urute 30% nao makwe 70% urihage o kahora o kahora. Hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩgĩre na gwaku. Ondokea rent pole pole na Promito Limited. Anĩrĩria na Promito Limited kũhĩtũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Book your festive holiday now View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Wekelea na shabiki kaende kaende. Niliambia kijana mimi sasa siendi na gari, nitengeneze. Nimekujia ndege mpaka uwanja ndege. Nimekujia taxi mpaka hapa. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma Kiboi, natoka Kitale. Na ukipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Nakwambia nilipopigiwa simu ilianguka mkononi. Hata nimechukua loan na sijakamata 1,500. Yale nilikuwa nimepanga. Yes. Yote yametimia. Kama nini hivi? Niko napeleka mahari ya kijana. Ala. Na nilikuwa nimeweka tarehe 18. Mimi ni mgeni kama good. Okay. So nilikuwa nauliza pesa itatoka wapi. Lakini sasa Mungu amepitia shabiki wakasema bwana wacha tukufungue minyororo. Bas. Na ninaambia wale ambao wajacheza wajue ya kwamba chezo hii ni ya ukweli na nimeiona leo, na hata wale walikuwa wamekataa wakiwa mapasta wanasema utapeli, jana waliweza kusema, walitubu wakasema sasa hata nao wanaanza kucheza. Kama last week tumefanya tena this week. Juma Kiboi 500,000 kaenda jackpot ya shabiki. All he did Was very simple, ni kunisikiliza tu na kufanya. Chukua simu yako, SMS KJP kwa 29063. Kaende Jackpot is a guaranteed jackpot. Lazima kila wiki tupatie mtu, na sio lazima upate game zote. Juma alipata 11 out of 13, ako na 500,000. What about you? Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Pretty me greetings, Inoro and Jega from London, asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtwĩrorera na gũikarania na ithuĩ. Shiko Devi arauga agakorwo mararanja ona agakinya ira. Maramati tutiaga kuu. Kuu no nginya. Mena Beth arauga nake nĩ agakorwo kuo. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Karuitha wa Keni akauga tũcemanie kũu, agakorwo kũu mũno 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 mũno. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ angĩ aingĩ maratwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ mũno Mary Mwaura, asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ. Reke tũcoke harĩa ciũria-inĩ tondũ nĩ nyingĩ. Ũyũ akauga thai athuri, niĩ hikĩtie kĩhinganda mũciĩ wa airĩtu 7, nyina ndarĩ aracĩrio, ona airĩtu acio angĩ othe matirĩ maracĩrio. Njĩke atĩa nĩguo ndacĩrie mũtumia wakwa? Rĩu rĩ, twĩna kĩrĩro. Niĩ nĩ ndĩraga njenga. Na mũthuri eragwo ndakarĩre, no nĩ maithori nĩ maitĩkaga. Tũtarora mamu wao ti mũgũre. Ũguo no nginya mamu wao ambe agũrwo. Point number 1. Mamu wao no nginya ambe agũrwo. Agĩthiĩ kũgũra nyina rĩ, akore gũtirĩ runo. Tondũ atumia atene mokaga makanjĩra atĩrĩ obici, niĩ mami rĩ, mami nĩ arĩ mũgũre ĩ, na agũrĩtwo biũ na akarĩkĩrio. Ngamũria agũrĩtwo kĩ? Atĩa ĩ? Akauga ĩ, ũrĩa andũ magũragwo, mami akĩgũrĩtwo na akarĩkĩrio. Ngamwĩra nĩ ũĩ ũgũrani kuma njũrio nginya ngurario. Nĩ matĩna maigana? Na indo cigana ciĩtagio? Maitũ rĩ, maitũ nĩ agũrĩtwo, ona niĩ ndĩkĩrĩ mũgũre. Ngamũria ũgũrĩtwo atĩa? Nĩ gwatwarĩtwo mwate na harika, nĩ gwatwarĩtwo mũrengeti, gwatwarĩtwo rũrĩnja, nĩ gwatwarĩtwo rũhiũ rwa njora, gwatwarĩtwo kĩhembe kĩa ũkĩ, na he ng'ombe yatwarĩtwo. Njenga mũndũ atĩa akinyĩtie ũgũrani hau? Gũtirĩ njohi ya mũratina, gũtirĩ mĩrongo, gũtirĩ ũihwa, gũtirĩ ũgendi, na gũtirĩ ndĩa ya mũhĩrĩga. Hatirĩ handũ agwĩta mũhĩrĩga warĩire. Hatirĩ ngurario. Kũgũra mũtumia nĩ kuma njũrio nginya ngurario. Ũcine ndara. Rĩu we rĩ, ndigĩrĩri rĩ, na ndwari rĩ, citikĩihũrĩte haha. Rĩu no nginya mamu wa airĩtu acio ambe agũrwo. Mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ no nginya aite thakame. Ahingũrĩre aya angĩ. Na best practice njega njiguo kĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona iria nĩ rĩrĩ best before na expiry date. Na expiry date. So best practice nĩ magũrũ ũrĩa mokĩte. Ũcio mũkũrũ aite thakame ahingũrĩre aya angĩ, ũcio ũngĩ nake amĩite, ũyũ nake arehe kĩndũ, moke maitĩte thakame. Gũtikagĩe mũirĩtu ũgũita thakame mbere ya ũrĩa ũngĩ. Matikahĩngĩcane, tondũ airĩtu nĩ amwe. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mũciĩ ũcio. Ndaiguĩra mũthuri ũcio tha, tondũ rĩu no ũkorwo kũu nakuo nĩ karũgano kangĩ. Nĩwaigua nĩ airĩtu 7 na ahikĩtie kĩhinganda. Ũguo rĩu ũkoraga rĩu gatagatĩ ka airĩtu acio ĩ, hena ũmwe rĩu kwanja ta wa ũrĩa mũkũrũ kana wa gatagatĩ-inĩ ndekwenda maũndũ macio. Ona ndekwenda thakame ĩitwo. Ona andũ makinyĩte kwĩraga airĩtu atĩ marehe soda. Soda. Atĩ niĩ rĩ, ndambire gũtwara soda. Ngamũria soda ciake. Gwitũ rĩ, mũndũ ambaga kũrehe soda, nĩ woigire. Kũgũrana nĩ ta kũrua. Ndũngĩcenjia mũkaro wa ũgũrani. We wĩ mũndũ kĩũmbe. Nikio tugire mami ũyũ wakĩrwo nyũmba, mami ũyũ warorwo arwara, nĩ atige kuga atĩ gũtikanetanio kĩndũ, tondũ mũhĩrĩga nĩ ũrĩagĩra mũirĩtu. Wakĩrecia mũhĩrĩga nĩkĩ? Kĩndũ kĩrĩa angĩeheria nĩ mĩrongo yake. Mĩrongo. Tareke ndambũrũkia hanini ndagĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio. Mwate na harika still rĩerige. Twĩ hamwe. Njohi ya njũrio kana njohi ya mũrate nĩ nyingĩ. Njohi ndigũtinda na ngĩcigweta, kwĩ ya kuna mĩtĩ, kwĩ ya gũkũnja mĩtĩ, nĩ nyingĩ njohi. No ndagweta njohi ya mũrati nĩ ĩkorwo hau. Ndagweta ũihwa, ũgendi, maha, indo cia mũthuri, indo cia mũtumia, indo cia mũgambo, tondũ maha nĩ ta maruta nomo maruta marĩa matagaga marigũ. Indo na marigũ nĩ almost everywhere. Indo cia mũgambo na ndĩa ya mũhĩrĩga nĩ indo mũgwa. Gatagatĩ ka indo icio mũgwanja rĩ, mwate na harika nĩ cia mũthuri na mũtumia wake. Mĩrongo nĩ ya mũthuri, mbũri 100, 120, 150, 200, kana ona ũruno rũrĩa rũgũtuo mĩrongo ĩno. Twarĩkia mĩrongo rĩ na mwate na harika rĩ, tũgoka maha ma mũthuri na ma mũtumia, kabuti, nguo ya mũtumia, mũrigo wa ngũ, itangi rĩa maĩ, indo icio magetia hau. Ĩ no amenya indo icio nocio ciao tu. Mũthuri na mũtumia makinya hau, icio ingĩ mama aneo ihwa, ũguo ti ciao. Mũgendi wa baba aneo mbũri cia ũgendi. Twĩ hamwe. Mũhĩrĩga ũneo indo ciao icio. Hatirĩ handũ mũthuri na mũtumia ene mũirĩtu marokĩra wakiuga mũndũ akanetio kĩndũ nĩkĩ. Weka arĩ we mũhĩrĩga, weka arĩ we mama we wa mwana, weka arĩ we mũgendi nginya wa baba. Icio ingĩtia thenge cia kĩhocio kĩa ngo kĩ mũgambo, kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũgwĩtia weoya, no ũmenye mũhĩrĩga wĩna ciao, mama ena ciake na mũgendi ena cio. Rĩu rĩ, nĩ wakĩra mami wa mũtumia nyũmba, nĩ auga rĩu kũu ndũkanetio kĩndũ, nĩ weu. Ũcio ũrauga rũgano. Ĩ nĩ weu arũgamie kaĩ ũkũrũgamia rũĩ ũrĩe nginya cia mũhĩrĩga. We wĩ we nĩwe mwene ũgũrani atĩ gũkũ gwakwa ndaugire gũtikanaingĩre njohi. Wĩ tau angũ ndũkũnyua njohi, tigana nayo. Reke njohi yũke nyanja yaku rĩ, oya rũhĩa kunda ũtuĩre mata gĩthũri kana wĩte thĩ, nengera mũthuri ũngĩ akũnyuĩre, no ndũkauge njohi ndĩgoke. We ũtakĩũĩ no ngorio cia njohi ya mũratina. Nĩwanyita gũkũ gwitũ rĩ, indo ciothe rĩ ciũkaga ciĩ mbia yenga kwĩna ithako rĩũru. Rĩu ta njĩra ũcio angĩgakinya namba 7. Ũcio rĩu ũcio no wega wa gĩkũyũ nĩ atĩ gĩtiagaga a way out. Good. Na way out nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa ingĩmũtara etane kamũcemanio, nĩwe kĩhĩ gĩa kũu, nĩ agũranĩte kũu, nĩ etane kamũcemanio mũciĩ. We ti mũthoni kũu, we nĩ kĩhĩ gĩa kũu, mũthoni nĩ ithe na nyina. Rĩu ambe eherie ũthoni. Egwĩka atĩa na nginya nyina wa airĩtu aya ti mũgũre? Yanjia mwarĩrie, tũrũngereria mami wanyu maitũ, ĩ handũ haha ti hega, ndĩna kairĩtu ngũtuĩte na ndona nĩ kambia kũruta tũthetha. Wanyita? Tũthetha ndũgũ. Ĩ na rĩu gaka nĩ ngendia atĩa mami? Amũ challenge maitũ, ĩtĩkĩra ete airĩtu acio 7 maikare thĩ, marĩanĩre, manyue gacai, merane rĩu rĩ twethe mbeca cigana ũna tũthiĩ kũrĩa kwa mami, kwa mami mathiĩ matarĩrwo marĩkie. Nĩ eke ũguo ehonokie, amu mũtumia ũcio egũthiĩ mbĩrĩra atarĩ mũgũre. Wanyita? Aya kũritũhe nĩ ethe a mamawe wa mũka aikare thĩ. Gĩkũyũ, by the way, tareke ngwĩre kaũndũ niĩ ndagũrĩte nĩ ũndũ wa njama ya mũtũrĩre wa ituĩka njenga rĩ, kwĩna kwarahũrwo kwa mĩhĩrĩga. Ti kũndũ kũingĩ gĩkũyũ-inĩ ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ta twĩtĩre mũhĩrĩga wanyu akwĩre tiga andũ ao acio brother na sister. Kwĩna kwarahũrwo kwa mĩhĩrĩga, na nĩkĩo ũrona maũndũ maya mothe rĩu maracokio mũciĩ, nĩgetha ngũria njenga wĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbu gũkũ gwa gĩceha rĩ, akaranja rĩ, na arĩa angĩ rĩ, ta njĩtĩra mũhĩrĩga wanyu ũkanja he wiki ĩmwe ngakora andũ 25 moimĩte kũndũ kũna kũndũ. Ũguo nĩguo kũrendeka, nĩgetha ona rĩrĩa ituĩka rĩrĩ rĩgoka rĩgakora andũ mena mĩhĩrĩga. Rĩu kũu nĩ kũrabatara, tondũ hatirĩ ũhonokio ũngĩ. Haya, ũyũ akauga ndĩ mũritũ, meaning ngwĩciria ena ihu na wakwa nĩarenda gũthiĩ kuga mũciĩ nĩ kwagĩrĩire. Etererwo aciare nĩ kinya rĩkĩ mũthuri. Nĩ ũkorwo rĩmwe. Agĩtuga eterere ambe aciare. Rĩu kwarĩria ũhoro wa ena ihu, rĩu tũraria ũhoro wa mũirĩtu kana tũraria ũhoro wa mũndũ wĩna mwana? Nĩ tũĩ tũtiũĩ, tondũ rĩu ko oka atarĩ na ihu rĩ, tũngĩaria ũhoro wa mũirĩtu. Oka rĩu ena ihu rĩ, hena kana karathondekwo nĩ Ngai. Angĩũka na kana na mũirĩtu, tũraria ũhoro wa andũ erĩ, nyina na mwana. Angĩũka atarĩ na ihu, tũraria ũhoro wa nyina. Faini na mĩario ĩrĩa ĩkwario ya ũgũrani nĩ ĩgũkorwo ĩ tofauti. Nĩ eterere mwana aciarwo, na mwana ũcio ũragĩciarwo nĩ oĩkaine nũ nĩ nyina kana ithe. Marĩ mũirĩtu arĩkia gũciara rĩ, magathiĩ kuga kwanja handũ marĩ, ĩĩ ti kuga ona tũtigathiĩ na athuri, twathiĩ kũgĩra nguo tu. Kamũira ndarĩ na cia gwĩkĩra, mwĩna wa piũ ndarĩ na nguo cia gwĩkĩra. Ĩhĩ, gwatuĩka rĩ, no gũthiĩ kũmenya mũciĩ. Ĩhĩ, kũmenya mũciĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũgũrani. Tigai, reke aciare, reke rutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Aciara mũgathiĩ. Haya, ciũgũrani nĩ nyingĩ mũno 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 haha. Niĩ ndĩ mũirĩtu wa gatatũ, mwarĩ wa maitũ wa mbere nĩ mũgũre, wa kerĩ ti mũgũre. Niĩ wa gatatũ no ngũrwo? Nĩ atige kũmũrũga marie na ũyũ wa kerĩ, na arĩa athiĩ athĩnje, arĩa athiĩ athĩnje, ona ongorwo ti mũhiku, athiĩ athĩnje aite thakame. Angorwo ena mũthuri, matware mwatĩ na harika nĩgetha nake acoke oke. Kũrũgana kũu ti kwega, nĩ tũrakora gũkĩrehe thĩna. Kahinda kararĩ ho nĩ tũraugaga mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ahingũra nĩ ũguo, no nĩtũcokete rĩu. Niĩ hakwa personally ngona hena tũmathĩna twĩgiĩ mũndũ kũrũgwo, ona aya me gũkũ gatagatĩ-inĩ mathiĩ na mũtaratara. Haya, ũyũ ũngĩ nake akauga, mũrĩega, ndĩna kĩhĩ ndĩragimaria, na cihĩ ti kũgimara igimagara nĩ kũruga. Koguo akauga, ndĩna kĩhĩ ndĩragimaria, baba aranjĩrire nyambe ndware mwatĩ na harika, atĩ onake ambire kũrutĩrwo akĩrua. Ngatwara Sunday. Nĩ mũndũ gwĩtwo Beth. Beth aratwarĩra ithe kana aratwarĩra? Aratwarĩra ithe mwatĩ na harika. Nĩ wega, tondũ niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ona mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũruithia mwana atagũrĩte mũka kana atakinyĩte makinya ma ũgũrani. Rĩu Bethi ũyũ rĩ, twambe tũmenye ithe aramwĩtia mwatĩ na harika. Bethi nĩ mũhiku? Tondũ Bethi ũngorwo ti mũhiku, ndangĩtwara mwatĩ na harika. Wanyita? Mwatĩ na harika nĩ cia kwamba ũthoni. Mũndũ wothe ũtarĩ mũhiku ndangĩtwara mwatĩ na harika. Ũcio nĩ wa kũhoya kĩrathimo, na watwara mwatĩ na harika, watarĩrwo we nĩ wegũra, tondũ mwatĩ na harika nĩ cia kwamba ũthoni na hatirĩ ũthoni. Wehoya kĩrathimo. Angorwo Bethi ũyũ ti mũhiku, ndagatware mwatĩ ũcio na harika. Athiĩ aikare na ithe thĩ, amwĩre, rĩu baba, tondũ aitia mwatĩ na harika rĩ, na ndikĩrĩ mũhiku rĩ, ndarehe atĩa? No angorwo nĩ mũhiku. Mwatĩ na harika haha atĩa, mũthee ithe wa mũirĩtu kwĩra mũirĩtu wambe ũndehere Tiho mwatĩ hau na harika? Nĩkĩo ndarigwo haroka atĩa, tondũ agĩrĩirwo nĩ kwĩra mũrũme nĩgetha rĩrĩ mũirĩtu ndagatarĩrwo kwĩgũra. No nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ atanathi gũita thakame rĩ, ambai mũrehe kĩndũ. Ona ango wĩna wĩna mũtumia na mwana ũyũ nĩegũthiĩ kũrua, twara kanyamũ kũrĩa kwa mũtumia, thiĩ ũmenye mũciĩ, twara mwatĩ na harika. No ndagetie mwarĩ mwatĩ na harika. Na athuri arĩa mwĩkaga ũguo, tathikĩrĩria, ndĩmũrorete na kamera ĩno niĩ na ndĩrenda kwaria ũguo. Inyuĩ athuri aya mũcokete gwĩtia mwatĩ na harika na nĩ atumia kana airĩtu matarĩ agũre, nĩ mũrahĩtia, na aingĩ nĩ makuĩte. Wetia mwatĩ na harika, wetia mĩrongo, wetia nginya rũhiũ rwa njora, na mũirĩtu ũkĩte kũhoya kĩrathimo ona ndarĩ ahika. Na no etie indo ici ciothe. Ciothe tarĩ kũgũrwo. Ona angĩ maugaga, ĩhĩ, ũkũrehe tondũ nĩ ũkendia rĩ, ũkũrehe o ta wĩ mũgũre nĩkĩ? Gĩkuũ gĩtakiugaga ũguo. Gĩkuũ kiugaga angorwo mũndũ ti mũgũre, ahoe kĩrathimo. List yaku we mũtumia ũyũ ũretia mwatĩ na harika, twambe tũmĩone wagũrĩtwo atĩa, tondũ angĩ ona ti agũre. Niĩ ndarĩ mũgũre, ona ndahingũrĩirwo nĩ baba ngĩrwo ndĩage atĩa kĩ ũrĩage kĩ. Ĩĩ baba rĩ, ndekire ũguo ĩ, akĩnjĩra ũkaigua karũgano koru mũno. Ngwenda kuga atĩrĩ haha, mũtumia ũyũ we ũretia mwatĩ na harika, amba ũrehe list yaku we wagũrirwo atĩa, nĩ kĩ na kĩ kĩarehirwo, nĩgetha ũcoke wĩre mwarĩguo akũrehere mwatĩ na harika. Hatarĩ ũguo, hatarĩ ũguo, nĩ kũnina tũraninana. Nĩ gĩkũyũ kiugaga atĩa? Mũrĩa warũgama mbere ya ũgũrani kana ice mbere ya ũgũrani rĩ, kana mbere ya maithe maitũ rĩ, ndakanaciarwo nĩ ciana. So angĩkorwo we nĩ wathũkirie ũgũrani, ta amwe maugaga, "Ĩ niĩ rĩ, ũgũrani rĩ, ona ndũrĩ thĩna, muone oke ũrĩa ahana, oke ũrĩa ahana kũ. Ĩ mũndũ nĩ amũkĩra ũrĩa ahana nĩkĩ?" Nawe mundu okorwo ni ekwamukira uria hana ritwa riaku we ritikahika no kuona undu ucio utakuite. We wetwo ritwa fulani ritikahika na murume guo ucio ndagaciarwo ni manyua njohi makoma mutaro ukaninirwo ritwa riaku na ukaninirwo ruciaro tondu riri njohi ino warega ya murati na yuke tondu wahonoka ri ikunyuo ni maritwa manyu. Na hau niho ukoraga mundu wetwo ng'ania ni murevi, mundu wetwo ng'ania ni murevi. Kiu ni kimwe gia gitumi tondu ikuo kiugaga manyue makue mehere tondu mwathukirie na mwathahirie undu wa Mugikuyu. Mundu ni aria uhoro wa njurio nginya ngurario njohi ya murati na yuke mburi heo no ngorio ciagiriire. Ni mugaga tutingirongoreria mburi, mburi warongoreria ri ka twarongoreria caitani njenga irakiheo no ngorio tondu ni ngoima. Guti caitani yauma ki ngoima yauma ki yakua ki tondu yathie twaruta muoyo ri muoyo ucio wakua ki. No mundu wera mundu uguo ri njaga ni ndai na kia reke ndina kia ai mutumia morokire gwakwa office na ndaigua ta ngurira ena thina na ni ndarora ri ndona ni kiagararu ndamwira uria gwika athie ri tondu arehetwo ni mwari ri ni murwaru. Arathie aretha muhunjia athia kanitha ici Pentecostal. Mwana arahurira thimu aranjĩra atĩrĩ Karanja, pastor itũ araugire igongona rĩu ti rĩega. Mũtumia ũcio ndauga nĩ ngwenda kũmenya kana ũguo mwarĩ anjĩra nĩguo. Ndahũra thimũ araugire magongona macio ndangĩruta tondũ ndĩramwĩrire ethe ngoima, ethe tũihũri twĩrĩ kana tuga, ethe maĩ ma rũĩ. Nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩrenda gwĩka na njohi ya mũratina. Indo cigana aranjĩrire niĩ na kanua ngĩiguaga Karanja ndauga ona ngorwo nĩ gũkua ndigũthahia Jesu, ndigũthahia kĩgongona, ona ngorwo nĩ gũkua reke ngue ndĩ thĩinĩ wa Jesu. She's in pain, a lot of pain tondu nginya operation ĩgũrũ gwĩkwo ndĩngĩkwo nĩ pressure na sukari. Rĩu njenga rĩ tũkinyĩte hau ũngĩka atĩa? Ciana kinya hau na nĩ mwĩre arore maũndũ ma mũciĩ nĩkĩo okĩte gwakwa office na akarehwo nĩ ndota yake na ndagĩtarĩ no ũramwĩra coka ndakwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ wamwĩrire rĩu we kũringana na ndwari ĩno nĩ tũramaka tũthiĩ ũrore maũndũ ma mũciĩ coka mũciĩ. Mwarĩ agĩkĩnyona TV nĩ toguo ndĩraria kana agĩbuata TikTok icio na kĩ akĩra mamu wao tũthiĩ he mũndũ njiguaga akĩaria kĩrĩra gwake tũmũrie. Ndakwĩra auma office aranjĩrire kaba we akue no ndagathahie wĩtĩkio wake. Ucio ndakinyia hau tũthiĩ na mbere. Haya niĩ ndĩ single mother koguo ndirĩ mũgũre akauga na mwarĩ wakwa nĩ arahikire mekũracia atĩa? Nĩguo nĩ single mother. Single mother ũyũ wethiĩ ũhoe kĩrathimo wahoya kĩrathimo wathiĩ kwĩ mamu wanyu rĩ ũmwĩre akũhe karisti ka ũrĩa agũrirwo ũmũhe karisti ka ũrĩa ekire atĩa agũrirwo tondũ rĩrĩ ũtarĩ na karisti ka ũrĩa mamu wanyu agũrirwo rĩ ũkwendia atĩa mũirĩtu? Mũirĩtu endagio runo rwa nyina. Mamu wanyu aga karisti kau rĩ kũrorwo kana onake nĩ mũgũre tondũ we ũkoya kĩrathimo na indo citarĩ nyingĩ kana citarĩ na runo rwa mamu wanyu ruothe. Ũhoe kĩrathimo mamu wanyu akũhe runo, mamu wanyu akũhe runo runo wendie mũirĩtu. Na tũrore hau wĩ single mother. Wĩ single mother nĩkĩ? Tũrore hau number 2 mamu wanyu agũrĩtwo atĩa? Number 3 tondũ rĩu gwĩkaga atĩrĩrĩ single mother ũyũ angĩtĩkĩra rũracio rwa ciana ciake rĩ nĩ kũrehaga thĩna tondũ amũkĩra rũracio akagararwo nĩ ciana. Mwarĩ ũyũ wahikio nĩ mũriũ rĩ kana mwarĩ ũyũ wahika agũrwo rĩ ndakĩmũrũga kĩu nĩ kĩagararu kĩandigĩrĩri kana nyamũ indo cia gũtwarwo kĩagararu nĩ kĩũru. Ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ Akĩendia mwarĩ akuma runo rwa nyina. So mwarĩ runo rwa cũcũ rĩu tondũ ti mũhiku. Rĩu ũyũ wathi kũhoya kĩrathimo rĩ, ti mũhiku, koguo nĩ kĩrathimo athi kũhoya. Koguo hatirĩ mwatĩ na harika, hatirĩ maũndũ, koguo akauma runo rwa cũwe. Rĩu akaneo karuno karĩa nĩ cũwe, no nĩ wamenya nĩ kũrĩa nginya mũhĩrĩga nĩ ũkũrĩa hau nĩgetha mũtue kĩhĩĩ kĩa mũciĩ. Na ciana ici aciarĩte kairĩtu gaka rĩ, gaciarwo na mbũri kũu mũciĩ nĩgetha kaheo mũhĩrĩga. Wambe ũmenye mũhĩrĩga mũndũ aheagwo nĩ ithe, na ruo rũrĩa mũndũ aheagwo nĩ nyina. Mũtumia ũyũ mũthuri ũrĩa maciarire nake, kana nĩ kũhĩtũkĩra, kana nĩ wendo, kana nĩ ndũgũ, nĩwe waheire mũirĩtu ũcio mũhĩrĩga-inĩ ũcio. Nĩkĩo erwo acoke mũciĩ aciarwo na mbũri, mekĩrwo ngwaro cia matere ma rũa rwa thenge, mekĩrwo ngwaro maciarwo nĩ brother yake. Kairĩtu gaka rĩ, karaciarwo nĩ mũhĩrĩga ũyũ nĩgetha mũhĩrĩga ũgakarĩra. By the way, automatically ũngĩthiĩ ũkome na mũndũ ũciare nake mwana, aciara mũmbũi wa mbarĩ ya mbu. No nginya mũmbũi wa mbarĩ ya mbu athiĩ kũrĩa aciarwo na mbũri acokio. Rĩu mũhĩrĩga ũngĩendia mũirĩtu ũyũ rĩ, andũ ao magoka kwendia mũirĩtu ũyũ, marendia mũirĩtu wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ĩ to nginya mamũ own. Tondũ ithe ũrĩa wamũhete mbegũ, mwana nĩ mbegũ na itumbĩ. Gũtiramenyekana, gũtiramakania kũrĩa mbegũ yoima, as long as mbegũ ĩyo nĩ yaingĩra hau nĩ yamũhe mũhĩrĩga. Nĩkĩo mahu maharagwo. Gũtirĩ ihu rĩtaharagwo. Ũhikie mũirĩtu kana ũrĩhe ihu. Magongona mekwo marĩa magĩrĩire nĩ tondũ wa mbegũ ĩno yaku. Na tondũ mbegũ ĩno yaku nĩ yatuĩkire mwana rĩ, na mbegũ ĩno yaku nĩ yaheire mũirĩtu witũ mahu rĩ, na nĩ twahara ihu tũrĩhe ihu rĩu. Ongorwo ndũkũrĩha nĩ ũgũkĩmũgũra, mũgũre. Kwaga ũguo rĩ, tuga atĩrĩrĩ, ihu nĩ rĩokire, mũirĩtu nĩ agimarire athiĩ kũhika, nĩ wa mũhĩrĩga ũngĩ. Mũhĩrĩga ũyũ ũroka kũmwendia rĩ, ndwambĩte kũũ nĩ mũirĩtu ũyũ. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ acoke mũciĩ, aciarwo na mbũri, ahoe kĩrathimo, mũhĩrĩga ũyũ nĩ kairĩtu, ũkarĩa indo ciao. Ndenda tũikĩrie. Yes. Ciũria nĩ nyingĩ. Ũyũ akauga niĩ ndĩ na mwana ndaciarire na mũkabira na tuliachana, sasa nitafanyaje ili nitoe mtoto kwa damu zao? Aciarire mwana na mũkabira. Cũcũ ametaga ndũrĩrĩ. Agĩire mwana na mũrũrĩrĩ. No rĩu rĩ, ndakĩrĩ mũhiku, no arauga nĩ akwenda kũruta mwana ũcio kuma rĩu ngomi-inĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ acirehe gũkũ kũngĩ. Hau ũngĩ nĩ arauga, "Hi Njenga and Karanja, I would like to proceed with dowry payment and we already have children. My wife is the last born. However, she has a sister whom is the firstborn and her husband has completely refused to proceed with dowry payment. Can I then proceed?" Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Nĩ ciũria nyingĩ mũno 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 twĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mimi brother yangu tuko twins na brother yangu ndiye alitangulia kuoa. Je, ninaweza mruka kupeleka mahari kwa mke wangu? Nĩcio ciũria iria irathiĩ na mbere na kũũrio. Ndĩrenda tũikĩrie, tũgĩcoka rĩ tũcokerere na ciũria ici. Santi sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria cianyu, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, nimeamini. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki Baba. nini kabisa. Asante. Kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Njethera ingĩ igĩrĩ nene ta icio. Ũrenda gũkua mbembe? Ĩ, mbembe njega. Ũkũrugĩra o gũkũ? Ĩ, o gũkũ gũkũ. Na ũkage kaingĩ? Ĩ. Mbembe gũkũ nĩ nyingĩ. Ĩ. Gũkũ itingĩthira. Ĩ. Kana nĩ ũrenda ingĩ? Ĩ, reke njiganwo nĩ ici. Mũrĩmi wa mbembe Rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga, nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kansa ti ituĩro rĩa gĩkuũ, no ũtorie kansa. Tua itua rĩa gũtuĩka mũtorania na ndũgatuĩke wa kũhinyĩrĩrĩka. Tua itua rĩa gũthũrimagwo ũgima wa mwĩrĩ waku kaingĩ. Rĩa wega na ũrũmĩrĩre ũtari wa ndagĩtarĩ, na ũtue itua rĩa gũtorania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha tucokie gĩkĩ. Hi Jenga and Karanja, I would like to proceed with the dowry payment. We already have children. My wife is the last born. However, she has a sister whom is the firstborn, and her husband has completely refused to proceed with dowry payment. Can I then proceed? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Ingĩra Kamau a proceed ngũkorwo ndĩmũhenetie. No njĩre Kamau agerie gwetha mĩario na mũhĩrĩga, na agerie gwetha aciari acio na nginya mũthuri ũcio mahikanĩtie kũndũ kũmwe, tondũ no ta mũrũ wa nyina, marie thĩ ta athuri na maikare thĩ ta athuri. Angorwo nĩ kanyamũ atarĩ kana hihi akĩrĩ na ũritũ, amateithĩrĩrie nĩgetha ahingũre njĩra. Otherwise Kamau rĩu eka ũguo nĩ egũkorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa kĩagararu. Njenga gũtirĩ ũndũ ũkĩraga mĩario na gũtirĩ ũndũ ũremaga mĩario. Hĩndĩ ya mũndũ ekũgĩa na mĩario na mama na tata na marugĩre kamũkimo, ona kana ũmetĩre njahĩko ona kana gacai moke tu marie. Mĩario njega nĩ nĩ ĩteithagia. Ta rĩu we nĩ ũnjĩraga kũrĩa kwanyu ũikaraga ũguo ũgeta andũ a mũhĩrĩga mũkarĩanĩra kaburi mũgabanga. Mĩario nĩyo ĩrateithia rĩu. Andũ nĩ mabange mĩario nĩgetha wĩre mũthuri ũcio rĩu, tondũ nĩ wakĩrega mũthuri kũhingũrĩra rĩ ngũrora kũ. Na Gĩkũyũ kĩroiga atĩrĩrĩ, haha nĩ hegũtonya kĩagararu. Tondũ angĩ ti kũrega kũgũra mũtumia nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, angĩ nĩ kũrigwo, na angĩ magakorwo hihi wĩtĩkio na mũno na makĩria ũmenyo wa andũ. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio hihi ũngĩmũ engage kana ũmũikarie thĩ rĩ, no akũhingũrĩre ũgũrane. He hĩndĩ wĩrĩga kũhe ũhoro wa iroto. Na haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Nina keeps appearing, my mom keeps appearing in my dreams, and she passed away a few months ago. And she keeps telling me we should let her rest in peace. Yeah. Now I'm wondering, maybe she is appearing in my dreams because Nina agĩkua nĩ magĩte na taso na ngwĩcia brother yake na cousins yake. Akauga, I'm really stressed, please help me out. Nĩ moke nĩoke obici, tondũ rĩu hau nĩ hekũrorwo. Kũrĩ andũ maragia ũhoro wa igongona rĩa kũhukũra, na kũrĩ kaũndũ tũgũkĩrora tũkĩmaina na kana nĩ ĩrahota kũmenya mĩgendere ya ngomi. Wa mbere wambe ũmenye hĩndĩ ĩrĩa twakoma njenga, haha ndarĩria andũ aitũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe toro kĩruru gĩake nĩ kiumaga gĩgathiĩ kũgĩra ũhoro kwa njata na kũgĩra ũhoro nja kũrĩa maithe maitũ maikaraga. Nĩkĩo ararota na nyina te muoyo. Hĩndĩ ĩyo ararota rĩ, ĩkoragwo ĩ very real, tondũ onaga mamu wao, no arĩkia kũrota rĩ, agakora akomete gĩtanda-inĩ, ona hatirĩ handũ arĩ, na mamu wao mũgũnda, na mamu wao bara. Mũndũ ambe amenye gũkoma hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro Ũkoragwo ũkuĩte. Kĩahũthĩre kiugo kĩu. Ũkoragwo wĩ mũkuũ tondũ consciousness ya hakiri ndĩrĩ ho, na rĩrĩa hakiri ciaga gũtuĩka conscious nĩguo ũhotaga gũthiĩ thĩ ya ngomi na ũkaheo kĩrĩra kĩa ngomi. Andũ aya manona maũndũ manene mũno, visionary leaders, spiritual leaders, seers, maheagwo ndũmĩrĩri icio kaingĩ me toro. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthomithia andũ basic classes cia kĩndũ gĩgwĩtwo meditation, tũraga mũndũ akome na nda. Ona ũrĩa mũndũ akomaga, kome na nda na wĩke moko ũguo, nĩ kũrĩ ũkome na nda wĩige moko ũguo, ũcoke ongo nĩ hĩndĩ ũrambia wĩkĩre tũ earphones, wĩkĩre 432 gigahertz, kũrĩ tũ beats twĩho, ũkome ũguo. Komete na nda. Na nda nĩgetha ũgĩe deep sleep. That's the best position. Ũgĩe deep sleep, tiga toro gaka atĩ mũrango wa gũthagũthwo ũguo nĩ ũiguire. Nĩ ũiguaga andũ matakomaga. Na nĩ ũrĩu marotaga iroto makĩrĩo nĩ ngui, mateng'eretio nĩ hiti. Yaani iroto ciĩho bane bane. Magĩthũo makinya nĩ caitani. Kanjiri arairie akĩthũo makinya nĩ caitani. Atĩ ũrotire wĩna mbeca nyingĩ muma na Ruto handũ mũikarĩte akũne mirioni 3. Rĩu nĩ tũmaroto nĩ iroto cia tũmathĩna tũrĩa wĩna tuo we na tũguoya tũngĩ. Deep sleep nĩ kuga nĩ ũkũingĩra thĩ ya ngomi. Kĩruru gĩaku rĩ nĩ gĩgũcomoka. Gĩthiĩ kwa maithe kĩheo ndũmĩrĩri. Ũcio nĩ egũbatara gũka tuonane tondũ hena gĩtũmi kĩa nyina oime na aige arekwo akome. Tũmenye arekwo akome nĩkĩ, agĩkoma kwarĩ atĩa, akĩigwo mbĩrĩra-inĩ kwarĩ atĩa, mũciĩ ũcio nĩkĩ kĩarĩ kuo, nĩgetha rĩu nyina twarie nake atwĩre ũrĩa arenda. Haya, ũyũ arauga atĩrĩrĩ, hi, gwitũ kwĩna kĩrumi bamĩrĩ-inĩ itũ atĩ ndũkanagũrwo nĩ mũnjaruo, mũmbaruia kana mũgĩthi. Ndacokire kũmenya ũguo ngũrĩtwo nĩ mũmbaruhia. What should I do? Ena option ĩmwe tu. Nĩ nĩ ĩrĩkũ njega? Ũcio nĩ mũgiro wa maithe. Na ndingĩikara njarie maheni. Maithe maugaga tũtigaciragwo nĩ ndũrĩrĩ. Mbegũ itũ ya rĩtwa Wambũi, rĩtwa Njenga, rĩtwa Karanja ndiumaga he ndũrĩrĩ. Mũmbaruya ũcio rĩ nĩ etĩkĩre oke Gĩkũyũ-inĩ aciarwo na mbũri. Mũmbaruya ũrĩa? Na ekĩrwo magongona ma kũmũtua Mũgĩkũyũ. Twĩ hamwe. Aheo nginya rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Arega ũguo hau hatirĩ kĩhiko. Na hagĩa kĩhiko nĩ akarehe thĩna ũndũ wa ciana. Ndarĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ rĩngĩ mena ciana 3 Njenga, nĩ makũrire, nĩ magimarire. Niĩ ingĩmwĩra kĩu ti kaba kweherera nĩ ũndũ wa marĩa magoka. Niĩ ndiraria, ndũ ndiraria ma Njenga. Nĩ ũndũ wa marĩa magoka rĩ, na kwĩna kĩrumi biũ gũtikanagũranwo nĩ ndũrĩrĩ na kĩho rĩ, na gũtirĩ mũgongoni ũngĩthiĩ kũraga kĩrumi kĩu. Ũngĩigua mũgongoni arakwĩra oka kũraga kĩrumi gĩa kũhiga kwa ndũrĩrĩ, ũcio nĩ maithe arathaka namo. Tondũ ũhoro wa magongona, ũhoro wa ũgũrani, maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga Mũgĩkũyũ erwo ndakagũrane na ndũrĩrĩ, ndũngĩthiĩ kũmekĩra igongona rĩmwe rĩa mbũri ĩmwe. Na nĩ mũgiro wa ituĩka. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ erore, arore mũmbaruya ũyũ, amwĩre rĩu rĩ, nĩ ũndũ wakwa na ciana citũ rĩ, ũka tũgũciare na mbũri. Mũmbaruya arega, mũirĩtu ũcio ebange. He wĩ haha ũrauga atĩ na nĩguo niĩ nyendete kũhikio nĩ Mũmathai. As long as nĩ ũkũmũrehe Gĩkũyũ, tondũ si erwo atĩrĩrĩ, kana eke atĩrĩrĩ, akiuma athiĩ rĩ, athiĩ biũ. Ndagatue nyina, ndagatue ithe, ndakaruithie mwana na njĩra ya Ũgĩkũyũ, athiĩ rĩu kũu kwa ndũrĩrĩ icio na aingĩre kũu na aciarwo na mbũri na kũu. No ndakagĩthiĩ kũgayũkania kana gwĩtua e gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ. Hau no akarehe thĩna. Nĩ thĩna nĩ kĩ Njega? Mũndũ ũcio ũka kwĩra atĩ hapana, kuna aunti yangu alikuwa ameolewa na mkabila na hawana issues. Ta rĩu Njenga ũngĩcemania na, ta rĩu ingĩambĩrĩria kũiya rĩ, ũngĩnjĩra atĩrĩ, Karanja, tũtiga kũiya. Tondũ kũiya ti kwe? No ti kuga nĩ ngarathwo rũciũ. Ngai witũ ndarĩ gĩthetho, ndarĩ gĩtina. Ti kuga rũciũ ndaiya nĩ ngarathwo, no njiyo na mĩaka 7 Njenga. No mwaka wa 8 no ngahũrwo rithathi. No we nĩ wanjĩrire kũiya ti kwe? Rĩu andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ itakĩonete ũndũ. Rĩu rĩ, ũratũgeka magongona rĩrĩa wona ũndũ. Rĩu rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra Karanja tiga kũiya, menye ti kũiya ti kwega. Rĩu itarĩ ndĩrarathwo kũgũrũ. Rĩu itarĩ ndĩroragwo. Rĩu tene ndĩratihio menye Njenga nĩ anjĩra ma rĩu twĩraga andũ atĩrĩrĩ hau he kĩrumi tiga agakwĩra ĩhĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mahana ũguo o mũndũ na rita rĩake na harĩa ngomi ciarahũkĩra kĩrĩro no gĩgoka kũmenya tu kwĩmenya tu nĩkuo gwa bata. Twina SMS nyingĩ mũno cia ũgũrani mũno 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 mũthuri SMS nyingĩ mũno. Nĩ twatiganire na mũthuri na nĩ arutĩte mwatĩ na harika akauga no ndute icio ingĩ tondũ nĩ ahikanirie. Okorwo nĩ ekwenda ciana citue mũthuri oe ciana ciake na athiĩ kũu kwa mũthuri na ethe mũthuri ũcio athiĩ atindĩke no ndagetwarĩre we mwene. Okorwo mũthuri ndekwenda angwa andũ a mũthuri matikwenda kaba ũrage ũthoni ũcio no ndagathiĩ gũtwara atĩ mũthuri e muoyo. No akorwo enda ciana ciake igaciara mũthuri oe mũthuri ũcio no atuĩke wa ndebe igĩrĩ no ũgũrani ndũgatindĩkanĩrĩrwo na ndũkagĩe tarĩ mbara tondũ wagĩa mbara nĩ ũkũrehe thĩna. Wanyita mũthuri ũcio okorwo nĩ ekwenda mũtumia ũcio na ekwenda gũgaciarwo nĩ ciana icio athiĩ agũrane. Haya no tũthiĩte wega athuri thai my brother aretirie my sister mbũri tondũ atĩ matiguanaga akoria haha naho atĩ tũmbe tũmenye magire kũiguanĩra kĩ. Ma brother yake nĩ ena right ya gwĩtia mbũri tondũ nĩwe mama we wa ciana ciake na ĩkorwo mbũri ĩyo nĩ ĩkũrutwo tũmenye kana nĩ mbũri ya nguro kana nĩ mbũri yake nĩkĩ sister ũcio amwĩkĩte. Tũtarĩ tũkaria ũhoro wa horohio nĩ kũrĩ horohio ya ngwaro na horohio ĩtarĩ ngwaro nĩ maitanĩte thakame nĩ kũrũa marũĩte nĩ kũrumana. Haya nĩgetha mbũri ĩno ĩkue rĩ nĩ mamenyete kuma nĩ maramenya moraga kana ngoima ĩyo yakoma ikomere ndara kuma hau no nginya macenjie mĩkĩre ya maũndũ na ũrĩa ũgacoka na thutha kũringana na ũrĩa mekũigithanĩria mbũri ĩyo nĩ ĩkamũrĩa ũguo rĩu ti igongona rĩa ithako atĩ rĩa gwĩtia gabũri mũrĩanĩre hau ningĩ rũciũ macoke mamenane mwaruta mbũri muoyo nĩ ũndũ wa wana no nginya mũiguithanie mwahĩtanĩirie kĩ mwamenyanĩire kĩ we ũretia mbũri ũretia nĩkĩ na we sister nĩ wĩtĩkĩrĩte gũcenjia kana no mbũri ũratwara mbũri muoyo wa mbũri ndũkuaga tũhũ yakua kĩ ĩni na ti itherũ waruta kĩndũ muoyo ti kũhũta nyama no ngorio nĩ irĩkũ mwĩkũnda rĩa mbũri nĩ kũhũta nyama ona ĩrĩa yathĩnjagĩrwo ciana nĩ yarongoragĩrio thayũ wa mũciĩ na wendani ũguo hena nongorio ciĩna mbũri ĩno nĩ ĩrĩkũ nĩ thege kana nĩ ndũrũme so hau hena kĩũria kĩnene mũno no matigagĩke ũguo just for the sake of doing it tarĩ fun. Haya hai Njenga list ya rũracio rwa nyina wa mũirĩtu nĩ rwagire mũirĩtu angĩracerio atĩa? Is there a basic minimum? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles. Ongorwo list hatirĩ ya nyina na ĩkorwo wa mamu wao ndaramenya wega gwĩkagwo igongona rĩa kũharagania kana igongona rĩa gũcana njano njerũ ũgethwo ngoima cikaringwo maringa mũhĩrĩga mũgima kũu kwa mamu wao nĩgetha andũ acio macane njano njerũ magĩe na a new beginning mathaithe maithe nĩgetha matikanyitwo nĩ kĩagararu na ndigĩrĩri mandĩke macane njano njerũ bare minimum ĩyo hau nĩyo yonekagĩra no ti mũndũ ũmwe. Haya ũyũ ũngĩ nake arauga mimi naitwa Jane Rose mũthuri wakwa nĩ akuire no nĩ atwarĩte mwatĩ na harika thikĩrĩria na indo cia kĩrumi akauga no nĩ acokire agĩkua mũirĩtu wakwa nĩ arenda kũhika gwĩka atĩa? Indo cia kĩrumi kana cia mũgambo kana indo cia mũgambo cia mũgambo to aweyandĩkĩte indo cia kĩrumi no probably nĩ cia mũgambo cia mũgambo ngwĩciria. Rĩu ĩ Jane Rose ũtanamba kuoya rũracio rwa mũirĩtu waku amba ũcoke kwanyu ũmenye nĩkĩ gĩtigaru nĩgetha ũtware kĩu gĩtigaru atwara kĩu gĩtigaru gĩathiĩ kũu kwa gĩakwa kwao na mũthuri ũyũ wakuire ũyũ wĩ mbĩrĩra agĩire brother ciake ndagathiĩ wika kwĩna atumia athuri makua marathiĩ atĩ kũrĩkia ndũngĩthiĩ kũrĩkia no nginya mũhĩrĩga ũrĩa na mũhĩrĩga ũyũ maikare thĩ ya thiĩ kwĩ brother ya mũthuri thiĩ kwĩ andũ acio ona kana nĩ makwaragĩria matikwaragĩria kana nĩ mwaragia na kamwe andũ acio nĩ magũteanĩirie waika tiga gũthiĩ kwanyu wĩ wika tondũ ũgũtarĩrwo kwĩgũra na kwĩna athuri nao maramũkĩra indo cirehetwo nĩ mũtumia e wika to mũrũme nĩ akuire nĩ oya ciana ciaku etha andũ a mũrũme guo ũrĩa mũkũiguana tata we mama we brother yake ũkai rĩu mwĩta mũhĩrĩga mwĩ on behalf ya mũndũ ũyũ wĩ mbĩrĩra nĩgetha Ndagatunywo ciana na mutikogoriwe handu na hau niho reke ngwete hanini nigetha tũthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ. Nĩngwenda kwĩra ahunjia, I'm begging you pastors, mũndũ akuĩrwo nĩ mũrũme ena mĩaka 40 acoke njenga mũndũ ũcio ethe mũthuri ũngĩ, mũthuri nĩ akua ena mĩaka 50, mũtumia ena mĩaka 45, mũtumia nĩ aigua nĩ ekũhikio nĩ mũndũ ũngĩ. Pastor, ndũgetĩkĩre kũnyitithania ũthoni ũcio gũtambĩte kũrorwo kũrĩa kwa mũthuri. Tondũ ngomi nĩ cirahakwo na ikoraga andũ, nĩ irarahũka na ikoraga ciana, tondũ ngomi ĩno ĩ mbĩrĩra ndĩrĩ na mwĩhoko ũngĩ wa gũgaciarwo. Ngeheana example njega, ndĩna ciana ithatũ, ndirĩ mwĩhoko ũngĩ wa gũgaciarwo tiga nĩ ciana icio, ndirĩ mwĩhoko ũngĩ. Ũguo mũthĩ ũyũ ingĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ rĩ, rĩtwa rĩa Karanja wa Mwangi gũkaiguo rĩ, nĩ ciana irĩkũ? Nĩ ndathiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ makwa rĩ, ndaringwo nĩ ngari kana ndona accident ndeka atĩa, no gũtigũgĩtuĩka guo. Ndaharũka mbĩrĩra-inĩ. Mũtumia wakwa ona atĩrĩrĩ, nĩ mũnini mũno, ndegũtũra ũguo, nĩ mũhonoki. Athiĩ kanitha-inĩ ra pastor, ndekwenda kũhũra ũmaraya, na ndekwenda kwĩhitha, ekwenda kũhika. Mũhunjia nake tondũ ndarĩ na kĩrĩra gĩkĩ rĩ, amwĩra ona maandĩko nĩ moigĩte mũndũ matigithanagia na ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Nĩ gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ. Mũhunjia amwĩra nĩwonete mũndũ, amwĩra niĩ nyonete mũndũ. Ĩĩ, onake rĩ, mũtumia wake nĩ akuire. Kana onake rĩ, nĩ acereirwo kũhikania. Moka kanitha-inĩ mauga atĩrĩrĩ, tũkwenda kũnyitithanio. Mũthuri ũyũ auga erwo atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtanyitithanio amba ũthiĩ kwa mũthu, kwa mũtumia. Tondũ mũthuri ũyũ waciarĩte ciana ici rĩ, atwarĩte mwatĩ na harika, ũyũ akerwo thiĩ. Karĩte kũmenya mũciĩ, magathiĩ. Mũtumia ũyũ agaciara mwana agatua ithe wa mũthuri ũyũ. Ngomi ĩrĩa ĩ mbĩrĩra-inĩ ĩkarahũka. Tondũ ndĩrĩ na mwĩhoko ũngĩ wa gũgaciarwo, momũkĩra rũracio rwa mũndũ ũyũ, na ngomi ndĩtunyagwo mwana, ciana icio ciambagia gũkua. Ici ahika nacio mũtumia ũyũ. Ciambagĩrĩria gũkua. Tondũ ngomi nĩ yarahũka ĩnĩ rũciaro rũu rĩu. Wanyita? Kana cikona thĩna. Kĩo tugaga, angĩkorwo we mũtumia ũyũ no atigwo wĩ mũnini, twambe tũthiĩ kũrĩa kwa mũthuri, ambe aheo chance tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ muoyo oige. Ndagũranĩte nĩ ũndũ wa itũmi ciake nĩ sawa, no mwĩna marĩtwa mao, tũmanai kũrĩa kwa mũthuri, muge atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda kũhika ĩ, na mũriũ kana gwĩthirĩ, nĩgetha moke magũranĩre mũrũ wa nyina ũcio wĩ mbĩrĩra mbere nene. Wetha mũndũ ũyũ, wĩkenagie nake, kena, waciara ciana, ũgatua kwa mũthuri na ũgatua kwanyu. Gũtirĩ mũndũ ũrakũgiria gũkena, no gũtirĩ mũndũ ũragwĩtĩkĩria gũtunya ngomi ciana. Andũ aingĩ nĩ mekĩte ũguo. Hi Jenga, my wife biological father is not the one who raised her. She was raised by a stepfather. Who should I bring dowry to? The stepfather or the biological father? The one who paid dowry for the mother. Ũrĩa waracĩirie nyina. Ĩni. Kana stepfather, kana ũrĩa waracĩirie mamu wao, ũcio nĩwe ũgũtwarĩra. Ũkũria mamu wanyu nĩwe waracĩtie. Kũigua nĩ stepfather atwarĩra ũcio. Nĩwe waracĩtie, nĩ biological father. Ũguo, ta rĩu tene Njenga ona mũndũ akĩgũraga mũtumia, ũkamũrengera kĩande, akanyitwo nĩ mũgũrũko. Mũtumia waku akĩnyitwo nĩ mũgũrũko, orĩre gwakwa nĩkĩ ũngĩmwĩka ndwĩmũraga. No tondũ nĩũrengete kĩande rĩ, nĩ ũngĩũgwetha. Wetha ũcio ũngĩ rĩ, ũrĩa warengire kĩande na akĩnyitwo nĩ mũgũrũko ũgatigana nake nĩ nyagacũ, no ciana nĩ ciaku. Ũgũrani-inĩ nĩwe, irua-inĩ nĩwe, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩwe, no tondũ nĩagũrũkire agĩthiĩ rĩ, ndwĩmũraga, mũtiĩrũa, ndwĩmweherera hau na mĩkwa, tondũ wamũrengeire kĩande nĩ ũguo. Ũgetha ũngĩ. Rĩu ũguo noguo rĩu hau hahana. No akorwo biological father nĩwe wamũgũrire, akĩnyitwo nĩ mũgũrũko kana akĩgĩa na maũndũ make, akĩũra mũciĩ agĩthiĩ gwĩ stepfather. Mũthuri ũyũ agĩtiga kũmũkinyĩra, agĩtigana nake. No tondũ nĩwe wagũrĩte nyina rĩ, egũthiĩ kũu. Ũgũrani na ũhoro wa kũrera kana ũhoro wa gũciara na kũrera nĩ maũndũ merĩ tofauti. Nĩkĩo mũndũ aciaraga nĩgetha agaciarwo, ti ũhoro wa kũrera. Mũtumia angĩingĩra labor ward Aciare mwana na akue age gutobora mwana ucio uyu ni sister ya muka muka sister muka athie murere biũ muthomithie mwike ate rĩrĩa agakinya guciara akerwo ni sister ya mamu wao na niĩ kana kau ũgatua ng'ania nĩguo akoire ke day one. Mamu wanyu ti niĩ, mamu wanyu etagwo Wambui no ndoimire wodi ucio nĩwe ũgũciara tondũ mũndũ aciaraga tondũ nĩ aciarirwo. Ndũngiuga tondũ nĩ warera mwana we ũciarwo nyina ũcio waciarire agĩthiĩ mbĩrĩra ũtue atĩ ndarĩ ũndũ ekire. Aca, same case na mũthuri waciara ciana warera ciana ciakinya handũ fulani wathiĩ ũkiri-inĩ, ciana icio citigaciara mũthuri ũyũ woka gũteithĩrĩria kũrera ũcio no mwendia wa rũhiũ. Cigaciara Njenga. Baba wanyu etagwo atĩa? Njenga. Onongorwo ũyũ moĩ etagwo Maina. Haya, ũyũ ũngĩ nake arauga gukaya amaheire mbũri, akĩmera yaciara kori kau magacokia karĩkia kuonga agacokio, na guka nĩ arakuire. Mathiĩ gũcokia kori karĩa rĩ, cũwe wao aramera matigane nako. Nĩkĩ cũcũ arenda gũthaka? Njenga guka alipeaga my father mbuzi na akamwambia ikizaa katoto kakiacha kunyonya arudishe, na guka alikufa. Tukirudisha shosho akasema tuache kurudisha, ni vizuri warudishe na cũcũ cierwo atige gũthaka na mũgambo wa mũthuri. Wethwo kĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo mũthuri ũcio wĩ mbĩrĩra kĩamũkĩre kori kau na mũigana ũigane tũhingie mũgambo ũcio. Cũcũ nĩ atige gũka kũbroka na hena thĩna tondũ atumia rĩu mareka ũguo ĩ mũthuri akua rĩ nginya agaĩte mũgũnda rĩ atĩ ũkaigua mami nĩ aracenjirie. Mũgambo wa mũthuri ndũngĩhĩtũkwo nĩ mũgambo wa mũtumia. Mũthuri nĩwe mwene mũciĩ ũrĩa atigire egaya kũgaywo guo na ngorwo nĩ gũgũcenjio gwĩkwo magongona marĩa magĩrĩire na kũrorwo. No mũtumia ndangĩtigwo oke agarũrĩra mũthuri agaĩte. Ango mũthuri agaire ihĩĩ theri mũtumia agoka akauga ĩ ũcio arĩ dictator ĩ kĩ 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 tũkũgayana mũgũnda wothe akagĩra nginya airĩtu arĩa matagairwo arĩa ahiku akanina ciana. Mũthuri agaya nĩ ũguo angorwo hena kamũgambo kangĩ gekumĩra gwĩkwo magongona. Na waria cia kũgaya ũyũ nake akauga he Njenga niĩ ndarĩirwo nĩ mũndũ ũtarĩ tũtarĩ related na agĩcoka agĩkua. Nĩ agaire na akĩra brother yake indo ciake ikĩgaywo ngagaĩrwo. Hau atĩa? Hau nĩ sawa biũ. Ndiũĩ matirĩ related atĩa na ndiũĩ amũreraga nũ. Agĩũka obici no tũhote kũ discuss mũno no kũgaĩrwo kĩndũ nĩ mũndũ ti ũru. No ĩkorwo rĩngĩ arĩ street child kana kĩ agaĩrwo atĩa. Nona agaĩrwo ĩtau no ndagagĩkorwo atĩ arairwo nĩ mũndũ ũtagũrire nyina na nĩ aramũgaĩra. Hau nĩho tũtangĩtĩkĩra. Ta rĩu ũkoraga rĩrĩ mũndũ nĩ ahikĩtie mũndũ kana ecire na mũndũ agĩte nyina ndekwenda ũhoro wa mũka no mwana ũyũ ĩ atĩ nĩ nginya nĩ aramagaĩra. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya igai rĩa thoguo ũtagũrire nyũkwa. It's an abomination of the highest order tondũ no nginya mamu wanyu agũrwo nĩ thoguo ũcio nĩgetha mũgae. Ĩni no ti kuga we waikirie mami witũ nja ndũrĩ na bata nake no wĩna bata na kĩrĩa kĩaumire nda yake. Gũtithiaga ũguo ndũngĩtigithũkania mwana na nyina. Haya, he ũngĩ haha arauga ithe ndarĩ athiĩ kwa mamu wao na sister yake arenda gũka gũkĩracĩrio na baba nginya mbũri cia thuri ndarĩ aruta. Mũthuri wake nĩ Boko Haram kidogo. Gũtirĩ itathekaga. Ndarĩ athiĩ kũracĩria mũka na ndarĩ aruta mbũri cia kĩama na nginya mbũri cia kĩama na rĩu mwarĩ nĩ aroka kũgũrwo. Ũcio nĩ mũthuri rĩu tũngiuga atĩa? No mũthuri ta ndekũmena ĩ ndũĩ no mũthuri no rĩu hau hena thĩna nĩ ambe athiĩ agũre mũka nĩaingĩre kĩama-inĩ gĩa thuri atuĩke mũthuri wa kĩama. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ metigĩre kĩama ũguo ntarĩ ndamathĩ ĩrĩagĩrwo kuo kana yani ta caitani yani gũgĩtuĩka mũthuri wa kĩama rĩ kwanagio na kũhoya caitani kana gũkĩingĩra ngurungo ta koima. Aca mũndũ nĩathiĩ atuĩke mũthuri wa kĩama arute mbũri cia kĩama ona ithuĩ tũraria haha tũrĩ athuri a kĩama. Na gutiri handu turogoma atia turora ona wi kanitha-ini ona wi kuri mburi cia kiama no uthii ugure mutumia ya tiga kwenda kwamukira tundu tu twa mwari guo tondu nitugukunina. Haya, uyu akauga hello, gwitu ni kuri kuna laana ni kuri kirumi. Guka alisema kwake kujengwe na toshosho na toguka, but dad anataka kujenga huko jueni firstborn, please nisaidieni. Okay, ni nongorio arongorire gugakwo ni tucucu na tuguka. Muthuri ucio ndari na mahitia kukweria gwaka, no ni wega arehe tucucu na tuguka haha mbere. You get it? Ama support no ndagatongorie. Njenga ngomi citũ nĩ cikoragwo ciĩ muoyo na nĩ ciaragia maũndũ. Mũndũ ũyũ warĩtie muoyo onete tũcũcũ na tũguka to rĩngĩ financial status ya mũrũme ya mũrũwe ũcio mũkũrũ ndĩarĩ njega, agakĩikia mbugi manja yake gũkũ gwakwo nĩ tũcũcũ na tũguka, na akorwo rĩngĩ augaga out of wendo wa kuga atĩ nĩarenda tũcũcũ na tũguka, tũgakorwo twĩna mĩaramo kana mĩaramano ya maũndũ. Rĩu ũrakĩrongoreria gũkũ gũgakwo nĩ ng'ania, no wĩ mũkũrongora na mbeca rĩ nĩikare thĩ na tũcũcũ na tũguka amasupport hau financially make nyũmba, gũtirĩ mũndũ ũngĩmagiria. Ũyũ ũngĩ augire arauga atĩrĩrĩ, nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Niĩ ndahikirie mũtumia ena ciana 3. Ciana ici ingĩnjiara nĩ ũru? Hatirĩ ũru o wothe. Itonga ciekaga ũguo ĩ, na ũthome rũgano rwa Suleimani arĩ na atumia 1000 na angĩ akwĩnyitĩrĩra 300 maigana. So kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, Suleimani ndarĩ na atumia 1000 atĩ tondũ nĩ akomaga na atumia 1000. It's not practical. Tondũ rĩu angĩkorwo mwaka ũmwe wĩna 365 days na wĩna atumia 1000 rĩ, na nĩ aku rĩ, ũgĩgagĩcokerera ũrĩa wa mbere nĩ after mĩaka 3. Marĩtoro ũguo rĩ, tũtingiuga atĩ ĩyo nĩyo purpose ya Solomon gũkũya na atumia 1000 nĩ rĩtwa. Rĩu ũcio ũgũrĩte ciana 3 rĩ, na akagũra nyina, ciana icio cigaciara ũcio. Rĩu itonga ciekaga ũguo ĩ, mũndũ athiaga gĩcagi agetha icokio ũcio ciothe agacirehe agacibangithia raini. Okorwo reke tuge ta scenario ya ũmũthĩ, Njenga wa Mbui akanĩrĩra akauga nĩngakorwo ndĩ mwĩmuto, mũndũ wothe wĩ mwĩmuto wĩna ciana na ndarĩ mũthuri, tucemanie harĩa Wangigĩ. Hacibũ akarura kanyũngũ acibũ ũgoka na indo, na mũndũ arehwo nĩ ithe na kĩ na nyina, ũgathiĩ Garissa ũgetha turera 3 cia mwate na harika. Ũgoka ũkauga wĩna ciana cigana? Ndĩrahe 2. Wĩtagwo na nĩ ũndũ kĩnyandĩkĩte handĩta karani ng'ania wa ng'ania mũhĩrĩga. Rĩu ihe icio cigaciara Njenga. Njenga nĩwe ithe rĩu kumanagia na hau, kumanagia na hau. Rĩu gwatuĩka rĩtwa rĩa Njenga wa Mbui no rĩhunje Kĩambu ng'ima, no atumia acio amwe ona ndũngĩmaririkana wega. Rĩu akorwo nĩkĩonaga Suleimani ciana ciake igwetetwo Bible nĩ 4, no ena atumia 1000. Mũndũ na atumia 1000 no akorwo na ciana 4? Aca. No no igua nĩ rĩtwa. Ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩ, ũyũ ũyũ haikirie mũndũ na ciana 3 rĩ, amũgũra rĩ, ciana icio ciagĩrĩirwo nĩ kũmũciara. Uga kwaheri. Wĩtĩkie kana ũrege, mathaa nĩ mathira. Mathaa nĩ mathira. Ona tũticoketie ciũria ona nini haha tondũ twĩna ciũria 889 rĩu nginya o Friday. Rĩu nginya Friday. Mere kwaheri. Mwĩroreri wakwa enda mũndũ tũheaga ũrathi wĩtagwo Shiko Devi, nĩguo ũrathi wauga tũthiĩ nginya thaa 6. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria, ndagũcokeria ngatho, ndĩmwendete. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria, marika mairĩ mwathani wa Maina, nĩ ũcio mwambĩrĩria wa Gĩkũyũ Academy kana kũrĩa Destiny. Tũgakorwo twĩ Destiny mweri 5. Oh, okay. Destiny Garden. Kũrĩa tũheanaga kĩrĩra, tukĩrĩ okuo nginya TikTok. Ũngĩetha Gĩkũyũ Academy TikTok nĩ ũgũtũkora, wethe Gĩkũyũ Academy YouTube nĩ ũgũtũkora, Ũngĩenda kũnyona ũka harĩa Kiambu, obici yakwa ĩ Kiambu hau thibitarĩ-inĩ, hakuhĩ na thibitarĩ ya Kiambu level 5. Na namba ya thimũ nĩ 0721 479 310, 0721 479 310. Ĩkuoywo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ, mwarĩrie kahora, andũ mahũraga manegenete Karanja. Na Wanjikũ nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Oh, ndageithĩka. She is actually your fan. Thank you. Rĩu Wanjikũ nĩwe ũkuoya thimũ ĩyo, na Wanjikũ nĩ egũkwĩra ũrĩa ũkũnyona na ũrĩa ũgũka obici. Facebook twĩtagwo Gĩkũyũ Academy. Nĩ ndĩmwendete, tukorana Friday tũthiĩ na mbere gũcokia ciũria. Ndona mũndũ wĩtwo Mary Mwaura kauga ĩra Karanja nĩ tũmwendete mũno. Na chairman witũ wa mwaki wa Mwemuto etagwo Kĩaria wa Koigi. Nĩguo. Nake nĩ mũthuri ũkwendete mũno. Ona anjĩraga nĩ erĩga gũka harĩa Njogoo. Wĩna kaũndũ kararehwo. Ndamuona mũthuri mũtungu ũguo. Ona twarĩ nao haha mũcemanio wa sub county. Ndetĩtwo nĩ Kĩmathi chairman, na tũgĩgĩa na ihinda rĩega mũno. Twĩ ndũgũ mũno na mũthuri ũcio. Kĩaria wa Koigi rĩ, nĩ mũthuri mwega mũno mũno mũno, nĩwe chairman witũ. Wow. Mwaki witũ wa Mwemuto. Very nice. Nĩ mũthuri mwega, nĩendete kĩrĩra, na athuri arĩa othe mendete kĩrĩra. Gũkũ twarĩ na athuri aingĩ mũno sub county ya Kabete. Na tũkĩaria maũndũ maingĩ, twarĩ na mũthamaki ũgwĩtwo Njathi wa Mbatia Maturanguru, na tukĩgĩa na ihinda rĩega na athuri acio. Ũguo niĩ ndĩrona athuri a gũkũ kwanyu nĩ mebangĩte, na gacĩra karĩa gathiĩte nĩ gathiĩte wega. No ageithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩgoci. Nĩguo. Wa Imeri tũkwarĩtie nake, kĩngũgweteire. Nake mũthuri ũgwĩtwo Mbote Ngamini. Ngamini. Njenga wa Mbote. Josephine nĩ akũgeithia mũno. Pastor Paul Kuria. Very good. Nĩ akũgeithia mũno mũno. Reverend Waruga. Mũthuri ũyũ mũthuri by the nyendete mũno nĩ reverend wa kanitha wa AIPCA. Na nĩ akene, nĩ akũgeithia mũno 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 mũno. Asante sana. Nĩ tũgathiĩ na mbere hau twakinyia mũthenya wa Friday. Ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ. Asante sana. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kainde mũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kule nake Njoroge tayari sana sana. Karibu sana muthuri. Ndaigua no kurathi na mbere na kura. Mbura rĩu nĩ ĩraura, ndacũthia hĩndĩ ĩyo mũracira rĩ, mũraimaga njaga kĩng'etia, ndona mbura no ĩrathiĩ na mbere kura. No ndakena mũno nĩ maũndũ macio mwacira, atĩ mũgambo wa mũthuri ndwambaga kwagararwo. Ndathikĩrĩria, nĩ ngũthikagĩrĩria na ngĩandĩkaga tũ notes, na nĩ ngenaga mũno tondũ ciũria iria ciragia andũ nĩ irona kanya ga gũcokio. No reke nyambe ndware mwananchi kũrĩa macinani, mũgĩe na weekend njega mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Ũndũ mũndũ ũmwe weekend njega. Asante. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mĩũngũrwa 10,000 ya mĩtĩ ya matunda nĩ ĩhandĩtwo matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Mĩtĩ 600 ĩhandĩtwo kanitha-inĩ wa ACK wa Ngong'u. Mĩũngũrwa ĩno ĩheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega ũnyitanĩire na thirikari nene kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ hĩndĩ na kũraura nĩguo gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. This is not the first time for us to do it. We did it in 2021, and then we are doing it again. This time we are planting 200,000 trees in 6 counties. So it's a great opportunity for us just to be part of it, because we love our fellow brothers and sisters, and we are doing it truly out of love. Kajiado North, we have gotten 10,000 of these seedlings that we are going to distribute to the CBOs. The reason why we want to do the CBOs is because CBOs already organize part of the community. So we want to make sure that we plant these trees in a big area, not the one in the homes, but our wish is we plant in big areas where probably we are going to see them grow. Kundu guku Kajiado North ni tuhandite miti ungirora kundu kuingi ni kuri no na ningi ungiuma nja ya itura riri ritu gutikoragwo na miti ya kuigana. Uguo no njurie andu aria makoragwo mari mena migunda kana ona kana kaburoti tondu ona kana kaburoti tondu guku gwatukire kwa buroti ni wega muno korwo no kuhotekeke andu mahande miti. Lakini kwa wakati tumeanza kupata mvua kiasi, na nikapenda niwahimize wakaaji wa sehemu hii waishikilie na waendelee kupanda miti kwa wingi. Tuko na miti, tuko na nurseries sehemu hii ambayo siko na miche za kutosha katika idara ya Kenya Forest Service. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhĩtũkĩra ministry cia gĩthomo na marĩa matũrigicĩirie nĩ yambĩkĩte mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ cia kothi cia moko kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Kinyua Mũtugi na abithaa mũnene wa marĩa matũrigicĩirie Maureen Muthoni maugĩte atĩ andũ aingĩ ethĩ nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko na makoya ikinya rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ mathukuru-inĩ mao. Boni wa Thuku mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtwarithio mathukuru-inĩ mothe ma kothi cia moko Kirinyaga. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Kinyua Mũtugi na abithaa mũnene wa marĩa matũrigicĩirie Maureen Muthoni maugĩte atĩ ayuthi nĩ meranĩire kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩenda kũhanda mĩngũrwa mirioni 1 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. His Excellency President Dr. William Samoei Ruto hamwe na mũgathe Governor Anne Waiguru ũhoro-inĩ wa kũ make sure atĩ nĩ twahanda mĩtĩ, nĩ twathondeka marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega rwa bũrũri witũ. Nĩ tũrageria kuona atĩ ona arutwo aitũ gũkũ Kaitheri na kũrĩa kũngĩ nĩ moĩ ũndũ ũyũ na kinyi na mawĩkĩra meciria-inĩ na njĩra-inĩ ciao cia mĩkĩre ya maũndũ. Muthoni augĩte atĩ mena itanya inene rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũcokereria ũramati wa marĩa matũrigicĩirie kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ta kaunti target itũ nĩ kũhanda mĩtĩ mirioni 1 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa tugaga the financial year, mwaka wa thirikari, na kuma rĩrĩa mũgathe president oire gĩtĩ nĩtũhotete kũhanda makĩria ya mirioni 1, 1.2 trees, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ. Tabarĩra ĩno ĩnyitanĩirwo nĩ arutwo a university na arĩa thukuru cia kothi cia moko. Nĩtũkire kũbanda mĩtĩ nĩgetha tũ make sure mazingira maitũ nĩ mega na tũ make sure in future ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩku ĩtĩgũkwa ĩku, na nĩtũroria nginyagia mũingĩ ũtake advantage ya mbura ici ĩno yurĩte. Tuna target ya mĩtĩ 1,000 pa every cukuru ĩrĩa tũgũthiĩ. Maugĩte atĩ magũtigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ mirioni 1 nĩ gĩakinyanĩra, na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ kĩbarũa kĩnene kwao nĩ kũmenyerera mĩtĩ ĩno nginya ĩnenehe. Na koguo rĩrĩa arutwo aitũ mara participate thĩinĩ wa kũbanda mĩtĩ nĩ marateithĩrĩria gũthondeka environment ya thukuru witũ, na no tũrama encourage apart from kũbanda mĩtĩ gũkũ thukuru, ona macoka kwao mĩciĩ makabandaga mĩtĩ nĩgetha ĩkahota gũthondeka environment. Mĩtĩ nĩ tũrenda kuma o mĩtĩ kuma 500 ĩrĩa twatuĩka wa kũhanda mũthenya wa ũmũthĩ, na sana sana muhimu wa mĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrahandwo gũkũ nĩ gũtuĩka ya gũkorwo nĩ ĩratheria rĩera ritũ cukuru, kwĩna ũgemu wa cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaitheri Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Wega mũno mũndũ ũgĩtwo Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa ũheani wa kĩgĩna kũrĩ ikundi cia ikĩro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ GAF nĩ rwendekithĩtie kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mbeca iria kĩgayagĩrwo nĩguo kũhota gũkinyĩra bamĩrĩ makĩria, rũkiuga atĩ kwĩna wongerereku wa bata wa mbeca icio. Ikundi cia atumia arĩa marĩ na mawathe na cia akũrũ iria iraikia mahoya ma kũũria mbeca ici nĩ ciongererekete kumana na moritũ ma mũtũrĩre marĩa magũmĩire bũrũri, gũgĩkũrĩkana atĩ mbeca ici nĩ ikoretwo ikĩhũra njeki ikundi ici na njĩra nene mũno na kwarahũra mĩtũrĩre ya mũingĩ matũũra-inĩ. Marĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩa kana kĩgomano-inĩ kĩrarĩ kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. GAF since inception has been receiving an annual allocation of 2.1 billion, but we want to thank His Excellency the President, Dr. William Ruto. This financial year he's actually added us 1 billion. That has transformed the fund to get an allocation of 3 billion to actually focus on the vulnerable and affirmative groups. Over the years, the fund has been able to do a greater impact in the communities, and we believe this addition will add more value to the same. We've done several projects that have touched life. Our major project being the safe house that we are putting up for the GBV survivors, and also the gender GBV gender call desks that we have put in each and one police station in every constituency in Nairobi. The bursaries have really helped the Nindi students, and on those ones actually I can proudly say that we've touched lives. It's a project that has really helped the common mwananchi. Na sisi kama afisa wa serikali, sisi ndio macho ya serikali na tunaungana pamoja na wale ambao wamepewa nafasi kuzingatia kwamba pesa za serikali zinatumiwa vilivyo na mwananchi ndiye anapata. Mutumia muritu uria urabataraga uteithio wa naihenya ni ahonoketio ni ndege ya kibirĩrĩki thutha wa ngari ĩrĩa ĩramũteng'eragia thibitarĩ gũkwama ndoro-inĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraingĩra kana ĩraringana matũra-inĩ ma Isiolo. Mutumia ũcio arakuĩtwo nĩ ngari ya kanyaga agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ nene ya Isiolo, no ngari ĩyo ya arwaru ĩrakwama ndoro-inĩ. Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ ĩcũngĩrĩirie ũritũ wa ũkui na ũkinyanĩria mĩena ĩmwe. Ũteithio kũrĩ mũtumia ũcio ũrakinyanĩrio rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Isiolo, ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa na rũhonge rwa the Northern Rangelands Trust. The patient had, I think, complication of pregnancy. She could not deliver normally because she was dilated, fully dilated from around 1 in the morning, and the medical team who were there seek help from the department, and the lady and the patient was taken from Garbatula. The patient has arrived. Our medical personnel have looked at her, and we are happy to report that the patient has arrived while stable, and we want to say thank you. Haikuwa rahisi kwa sababu hata mara ya kwanza kupaa juu ilikuwa ni shida kwa sababu haungeweza kuona, lakini tukaomba Mungu kwa sababu chenye tulikuwa tunataka kwenda kufanya ilikuwa kwenda kuokoa maisha ya huyo mama na mtoto, na tunashukuru tumeweza kufanya hivyo, na nashukuru sana Lewa kwa hiyo ndege. Na riboti ya kuma na Isiolo nĩ egũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5, ũguo mohoro mangĩ na njĩra ndaya kuma mũkĩra na cihanda thaa 7. Nĩcemania hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.